Akwendia mĩtumbo gatiga warimũ gĩaku. Waigua mwana wakwa nĩarathiĩ rũraya mũgeka harambĩ waku athiĩ. Nyina wa mũgũre na ithe wa mũgũre ndũngĩmakũra na wikendi. Mekĩrĩte njini na menyue tũkepu na ũmamenyire na ithũri. Waigua ũyũ nĩ mũici, Nayo gathiĩ kũiya. Waigua nĩ mũgũthi, Nayo thiĩ ũkagũthe. Waigua nĩ kauci, Nayo gakauce. Waigua nĩ buroka, Nayo kaburoke. Na mũgerekanio nĩ warĩirio ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Mũirĩtu ũyũ wona ng'ania agĩthiĩ rũdi waigua kĩgana nĩ aranyakire mũgũthũ wona wathaka nĩ ũkũreherwo mũdudu chunga chunga chunga. Weluwo ji ajia kamadho kong'o. Imadho njaga nyathini to pod itin. Omera we timo richo mag pinyni. Imadho kong'o to odi onge chiemo. Jowa, jowa, jowa. Ive muyaino lolanga mundu naunga inzaka lekha khufanana naye ulakora inzira ama ulakimirwa ukiwile muka. Good afternoon. Muchera. Etagwo Musaimo wa Njeri nĩwe ũratũhingũ wonete tarĩ Sam Njũgũna. Ndirĩ serious. Sam ngaririkanaga chanja. 8:18 gũkũ nĩ kwa Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi tana tabarĩra thaka mũno makĩria tabarĩra ya kũihũria karibuni tena sana. Tũkorwo tũgĩtwarana wega nginya cirĩ handa wega 10:00 cia hwainĩ no mũthĩ roho no atũhutie tũmĩtware nginya 5:00 cia ũtukũ kwenda kũma kũme tambia ũgeithia andũ we. Hi Joy. Na mũndũ mũru mũno. Hi Joy. Kũhana atĩa? Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Njĩtagwo Gĩtagwo Melon wa digital. Nĩ Fresh Tuesday twakinya nĩ ũndũ wa kũihũria Reloaded Fresh Tuesday. Twĩ live mwena wa Facebook ya Inoro FM, mwena wa YouTube ya Inoro FM twĩ live mwena ũcio. Na TikTok itũ ĩtagwo Inoro FM na twĩna ĩngĩ ĩtagwo Inoro FM Digital. Inoro FM Digital. Inoro Digital. Ehe. Karibuni sana na njĩra ya mwanya. Yes. Thank you. Karibu njĩtagwo Gĩtagwo Melon wa digital. Gĩtagwo Melon wa digital. Thank you, thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo okay, my love rumenye macini gũkũ nĩ regire rĩu reke ngĩkwethere rwĩmbo rĩu nĩ ritho ngai ngai Tũrĩ andũ aigana hau live? 2 3 4. Tũndingĩarĩ tũtakinyĩte 2,000. Mũgerekanio mwanake tigana naguo. Mũgerekanio mũirĩtu tigana naguo. Tuko live, ha? Ũrĩa niĩ ndĩreka, ti- Njĩtagwo Joy wa Macĩrĩ gũkũ nĩ kwa Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi no tana. Good afternoon. Oh yes, kama kawaida kama dawa. Habari tumakiri kuja mwanya thire. How are you doing? I'm doing better than yesterday. Why are you pointing me? No. You shouldn't point me that finger. This one? Yeah, don't. Of pointing. Yeah, don't point me that way. You look very nice today. Thank you. You have shaved your hair. No, beard, beard. Including your hair. Including your hair. No. I don't see the beard. And I can comfortably Yes. say that you're looking awesome. Thank you, baby girl. I love it that way. I love that look, Thank baby. you. You look nice. Oh, do you Except the shiny, shiny part. Can you behave yourself? There is that part. Eh? Don't talk about my that, that part. Can you zoom the part, Gordon? Tigai maũndũ Zoom mangĩ. that, because we want to have many, many viewers on Facebook. Tondũ kĩhara gĩakwa nĩkĩo- Let's use the shiny part. Kĩhara- No, we are using English. Okay, so you Zoom, want zoom the shiny part, please. Bend, bend, that bend. way. Zoom it. So you want to say in short, my baldness, ikihara gĩakwa, my baldness. We will not call it baldness. Attract viewers. No, let's call it the shiny part. The shiny part of my head. Of your head. Uh-huh. We want to. We want it to attract Yeah. many, Viewers. many viewers Uh-huh. and many commenters. But I don't know how I'm going to put it. Yes. But it is not that bad anyway, because at least you've shaved your hair. Thank you. Yeah, you're looking nice now. Yes. If your head is uniformly above the sea level. You see, if you stay like that, people will never notice that you have a shiny part. Do you think that I fear? No. Do you Who think said that I you are hide? I No, hide. you're not. Yes. If you see yourself there, I you miss will you. hide. You know you will hide. Tũgĩthaka we. Different. Now let's continue with English. Yeah, do it. Let's continue with English. Take advantage of it. Use it as your mirror. Yeah. I use my mirror. Yes. But you see, people say that if I touch it, I will eat meat. Ooh, I will do it. Come on, come, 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 come. Touch it, touch it. Na nĩ kororo. Yeah. If you think that you are going to eat meat, even Maranatha, you won't see. Maranatha nĩ terere. Ngwĩre kaũndũ gĩrĩ nĩ kororo. Ona terere terere ndũngĩona. Ororoete gũkĩra njara cia mwana. Andũ nahutia ndonyi. Mũndũ angĩkũringa nĩ wahora. Kaba niĩ ndacinire tuta. Show ĩno ĩcoka tũrĩraga athikĩrĩria ũrĩa marenda kũigua kana tũrĩũkaga kwĩrana maũndũ personal. Ũrĩa tũrerana nĩguo andũ marenda gũthikia. Niĩ ndĩracinire tuta. Ĩĩ. Ĩnduga ndacinire tuta. Niĩ nĩ njiguaga ũru. Niĩ nĩ njiguaga Niĩ ũru. ndĩraigua ũru. No bend. Ah, wacha hiyo. Tũraria wĩinamĩrĩre ũguo mũthuri. Nĩ tũrute mawĩra matũreheirwo twandĩkĩirwo. Ũguo wenjetwo rĩ, o hĩte ũrute macicio. Njĩke atĩa? Haneki. Ama naguo Aunty Fidelis twacemania nake harĩa anjĩrire I look. You look what? Andũ anjĩrire itarĩ macicio. Akwĩrire atĩa? Atĩ I look naked. Name he kĩndũ mũndũ agaga kĩndũ menyerete nakĩo mũndũ nakĩo angĩkĩeheria rĩ rĩu kuna mũndũ he kĩndũ kĩraga no ndũngĩtarĩria nĩkĩ. Nĩ ũrona Jeff Mũnga atarĩ macicio? Ĩĩ nĩ kĩndũ kĩũru. Arabu gwĩkĩra macicio mũno rĩ he ũndũ ritho rĩcokaga na thĩiniĩ. Yokona ngirobu ci handũ harikariku. Yes. Okay. But I look nice, okay? No, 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 cokia macicio. Cokia macicio mũthuri. No niĩ ngwendete ũguo rĩ na ndũkanakane nĩ mũndũ. Seriously? Yes. No wone ndĩna kĩhara ũnyarare. No, yeah. No ũngĩrora mũhuko. Ũrĩkũ? Ũngĩrora thimũ-inĩ. Ũrĩkũ? Okay, iria ciothe transactions. No na ũrĩa kĩhara kĩingĩrĩte na thĩinĩ noguo mũhuko. Rumia kanua kau. Njoigua mũtumia wa mũndũ. We nĩ ũkũracĩrio tuone kana nĩ gũkindĩria. Kana ũhorere wĩtie Niĩ mũndũ. ngoragwo ndacĩirio. Niĩ ngoragwo no kaba we o hĩndĩ we nĩ ũkũrĩte ndũgakũra rĩngĩ. Rĩu ũmenye na kĩhara nĩ twakũmenyera ũguo. Rĩu ũmenye hĩndĩ tũgacemania na mũndũ ta Jeff Kuria ena Igoro nĩ kana nowe warĩ mũnene waku. Imagine Gordon ena kĩhara. Ta record. Continue recording. Imagine Gordon ena kĩhara. Imagine. Abura Gordon nĩ kĩirũ. Rĩu ona e handũ ũguo. Abu acimairwo ũguo ena kĩhara. Ona tarĩ njahĩ. No njahĩ ũrĩa tiga kanyamũ ka white harĩa ũguo. Ngai we wĩ mũcogothi nĩkĩo Ngai akũimire indo imwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩruta wage ũgĩe kĩhara ũcoke wage indo ũcoke ũraihe ũcoke wĩire ũcoke ũkorwo ndũrĩ na mbeca. Ũcoke ndũrĩ na mbeca. Wonaga Ngai ta akũnyaraire ũcoke ũkorwo umĩte rĩrĩ kũndũ kũnene we na Nairobi. Yes. Ũcoke Ngai akume nginya ngari. Kaigana nduthi igũrũ. Acoke ahiki magakũrega. Ũcoke Mwe mũtumia waku mũtiguanaga. Ũregwo nĩ indo cia thakame. Ĩĩ. Ti kĩndũ ũngĩrĩithia no thamaki. Hii Ngai mwathani. Otherwise, karibu sana my love. Thank you so much baby girl. Yeah. You look good. I always look good. No gacwira kũndũ gũgĩcenjia. Gekũringa mĩeri ĩrĩ tũrĩ onawe haha. O rĩrĩa warĩ ũthiĩ UK nĩguo karamirwo kanyamũ kau. Wakanjĩrwo mbica rĩ. Ngoke gũthwo nĩ depression. Geria, geria zoom. Ebu zoom. Geria Gordon nĩ zoom. Yambũkĩrĩire. No kana cia gũcokia. We ndũteaga. Waciambũra nĩ ũteaga. Cia kũrecycle. Gordon nĩ matiga matharau. Cia kũrecycle ti njega. Oi. Wambũra nyamũ heana. Ama ũtupe. Kai uma ningĩ ũke kũrĩ Gordon. Ta hũgũre ũguo. Kũ? Ta hũgũre. Cenjia kamũrengeti kau. Nĩkĩ? Karauma mbu. Ndũ mbu ciĩnyitĩrĩire. No tonagia mũrengeti. Erehu nakupenda ulivyo. Kuneka mwapoa. Kuneka jamaa. Ta makathereke tũihũrie. Tũihũrie. Na wachane na maisha yaku. Gordon we. Hebu fanya hivi. Hivi. Uguo. Takĩ na ndwara. Aca hutithia haha chini-inĩ, hapa kwa chin, afu kinyie haha ha butu-inĩ, kinyia karaya kanene haha butu-inĩ. Haya, hakinya hau ĩkorwo space ĩrĩa ũgũtigia iguo kuma space nginya harĩa hairline ĩrĩ. Ndirĩ na forehead. Ti forehead, nĩ bedboard uko nayo. By the way, uko nayo. Ukisema ukainikia. Ya, ngoja nitoe. Nitoe kwa video, acha kunimulika. Kĩrahenia ũngĩenjwo gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nĩ niĩ kana nĩ we kana nũ ũrĩa ũngĩ. Atĩ? Tũkĩhanaine kaũndũ keho. Aca. We iko. We yaku nĩkĩ ũrahenia na gĩgĩ soft. Teheria njuĩrĩ ĩyo ĩ mũtwe. Nditakikorwo na Acha ĩtarĩ. nikuguze. Da pe pe pe. Acha, Geria. si umeniguza? Ma geria. Si umeguza? Geria Jomo, Ah. geria. Ndakwĩra geria Jomo, geria. Ĩno nĩ tũkũrũa. Jomo, geria atĩa nani? Abe ndũkanathime ũrandathima. Thima ĩno cio ndĩgĩkĩte. Twandĩkĩirwo Otherwise, kwenyu kwenyu kwema? Biũ. Hata sisi kwetu kwema. Pokea salamu za No, kwetu. hana utacokia macicio. Hana father Sule. Haya basi, habari ya kwenu? Kwenu kwema? Kila rwĩmbo handũ hau gethe comeback. Father Sule nĩ mũĩ. Nĩ aragwetha by the way. Oh. Nĩ aragwetha. Tuĩke atĩa, Suleiman? Ora nyaururu. Nĩ agwetha mũno. Nĩ anjĩra hena kaũndũ mũtarĩkĩtie na. Ah, no mathirĩ. Kwani una oh. Niko na kadeni kake. Oh. Sasa akinitafuta ndio maana nasikia wa Oh, ũndahĩtie gũkwĩrĩra mĩtambo-inĩ. wa kũrĩa suwera. Nĩ anjĩra ngũgeithie. Nimezipokea. Tufanye kazi. Sasa tufanye job, si ndio? Tufanye job, my dear. Mara hiyo hiyo. Tufanye job. I missed you. I missed you. Tuna andũ nĩ maingĩra thĩinĩ wa mĩtambo. Nĩ makinya rĩu no tũhũre show. Na John Gumi wake Matheri ĩkĩrĩte profile ya Inoro FM. That is lovely. Tunashukuru Mungu sana nĩ ũndũ wa gũtwenda. Ti na ithuĩ tũkakwenda. Imagine tũingĩrĩte haha tũgakorwo gũtirĩ andũ maratũthikĩrĩria. Tukeyarĩria haha tũkairia thikũ Imagine. sahi. Nginya mwana waku ndanagũthikĩrĩria ũhana ta mheshimiwa ũthiĩte gacagũro akona kiro ĩngĩ kura 8 akamenya nginya mũtumia wake ndaramũcagũra. Ona we mwenyewe ndanecagũra. Ona we mwenyewe ndanecagũra. Twagĩkena nĩ ũndũ wa gũkorwo tũcagũrĩte mũthikĩrĩria. Tũgakena mũno. Nake agatũcagũra. Na tũkauga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tukisonga nayo hadi tamati. Na no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe thĩinĩ wa ng'enda-inĩ citũ cia Inoro FM. Nĩkĩo ũraigua nginya team digital nĩ mathondekete account ĩngĩ ya TikTok Yes. ya Inoro FM digital. Andũ aya nĩ mararuta wĩra mũno nao. Nĩ megũtũbutithia kiugo gũkũ kũrĩrutagwo wĩra na AI. Kaigua atĩ memerekia othe nĩ AI. Gĩgũgĩthiĩ ũguo. Kai na ndirĩkĩtie mwako. No mature tũ mũndũ. Eni. Kai. Twambi gwĩthagathaga. Eni. Twambi gwĩthagathaga. Aca AI ĩgĩũka ngĩamba gũbuta ngondoni. Ĩhĩ. Kamũithe tũbutĩtwo. O nĩo magĩkontrolaga AI. Mani. Ĩni. Niĩ basi ingĩkorwo nĩ ngwĩka digital. Ngai. Eh. Tũngĩbutwo biũ. Ti gũbutwo tũgũbutwo nĩ ta gũcenjanio tondũ tũtingĩkorwo tu atĩ nĩ tũgũthiĩ oro ũguo, no tũgwetherwo tũwĩra tũngĩ twa gũkũ tũtarabatara AI. Ta marĩkũ? Gũtheria nĩ ũrabatara AI, kũhata kabeti no njũĩ nĩ ũrabatara AI kweli. Ĩ, niĩ nawe gacoka gwitũ karĩithie mbũkũ ũkaiguaga kwĩna mũmemerekia wĩ gũkũ wĩtagwo Joy wa Mũcaria. Na araria ta niĩ. No ndarĩoneka. Na ndarĩonekana. Ndokaga studio. Ngai. Nĩ AI. Ngai. Nyamũ nĩ AI. We. Ambia gwĩthagathaga. Na ndĩ na rũni. Rwakĩ? Mbeca nyingĩ mũno. Ũgũtahwo we. Mae. Wewe ndukwenda unaenda. Kizunguzungu, kizunguzungu. Ate, ate. Living a life. Yeah. We dey living a life. Living a life. I say we dey living a life. Bless touch. Oh na na. God is Oh na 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 na. Yeah. Oh na na. Shwa. Oh na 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 na. God is everything. Oh na na. Yeah. Oh na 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 na. Yeah. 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 Zigido. Obuzina bwakuba. Zigido. Get a youth number one. Zigido. Get them sugar. Zigido. Get them sugar. Zigido. Turugame. Yeah, why not? Zigido. Obuzina bwakuba. Zigido. Get a youth number Topulo, topulo. Get them sugar. Zigido. Tutu we niwe DJ rugamba. Kichu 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 pulo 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 sawa. Haya. Kizunguzungu. Kizunguzungu. DJ tona tona DJ. Pwakana. Au no agwa mbere. Ndi baba wa mundu ngai. Kizunguzungu. Kizunguzungu. Living a life. We dey living a life. Living a life. Yeah. I say we dey living a life. Bless touch. Oh na na. God is Oh na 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 na. Oh na na. Oh na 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 na. God is everything. Oh na na. Yeah. Oh na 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 na. Mukama tera bila. Empale sayambala. Zigida. Obuzina bwakuba. Zigida. Get a youth number one. Zigida. Get them sugar. Yeah. Get them sugar. Zigido. Empale sayambala. Zigido. Obuzina bwakuba. Zigido. Get a youth number one. Zigido. Get them sugar. Ara kamera ine kamekirite ciongo cigana ciaku. It's not funny. It's not funny. Kwani tuko na jomo ngapi huku leo? Ah, ngoja. Ngoja chukua pale. Pale tuko na vichwa ngapi za jomo leo? Niaje hawa watu wanakudharau hivi watu wa digital one. Gordon. Hebu niangalie. Hebu ni wako live waangalie hapo. Si wanaona vichwa mbili. Sasa mtoe moja. Si Kwani mimi ni octopus? Kuna vichwa mingi, mimi ni octopus. Anaona nimeenda. God fast, God fast, yeah. Empale sayambala, zigido. Obuzina bwakuba, zigido. Get a youth number one, zigido. They got them sugar, zigido. Got them sugar, zigido. Empale sayambala, zigido. Obuzina bwakuba, zigido. Get a youth number one, zigido. They got them sugar, zigido. Got them sugar, simpa ye, simpa ye, zigida kula ye. It's matter of time, I don't know. Yes, bam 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 bam. Oh mama bam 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 bam. Yabagamba likola kabaka. Abaite muje mgunyumirwe. Nantinga ponye kunje kubaya basakala nanja musite. Zigido, omulaye, omulaba. Zigido na na. Oh na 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 na. Saga saga. Empale sayambala. Zigido. Obuzina bwakuba. Get a youth number one. Zigido. They got them sugar. Zigido. Got them sugar. Zigido. Empale sayambala. Zigido. Obuzina bwakuba. Zigido. Get a youth number one. Zigido. They got them sugar. Zigido. Got them sugar. Zigido. Yeah, yeah. Walk hard. Wacha nisome comments. Jomo leo wana dance kama Zangalewa dancers. Na na na. Na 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 na. Kana turapu umuthi. Kuna turapu umuthi. Hebu niekee Maria Lyrics hapo. Okay. Ukwenda gwikirira ruriko? Hip hop. Hip hop. Yaani cheza hip hop. Mimi ni wa kitambo bwana. Ama ujiwekee hip hop. Wewe uanze wewe. Wacha mimi niweke, wacha tuweke rhythm. Tuweke rhythm. Siga hiyo. Na tukura hapo na gikuyu ndo maundu matiganite. No sawa. Haya. Haya. Yo. Yo. Yo, ambĩrĩria, no ũrambĩrĩria. Reke nĩ introduce ya. When we upcoming. Oya. Abia. Upcoming nĩ mabagia. Yeni. Curtain raise. Ni curtain raise. Nĩkũ introduce yo. Koi horia tem yo. Koi horia tem yo. Koi horia njomo. Oh. Thengiũ Joy, njĩtagwo Jomo, Jomo Jomo wa Nyathira, kũihũria, kũihũria, kũihũria ndani ya Inoro, Inoro mara moja, mara moja. Kũihũria, kũihũria, kũihũria yambagĩrĩria thaa inyanya. Kũihũria, kũihũria, kũihũria yambagĩrĩria thaa inyanya nginya ikũmi no areho nĩ Joy yo Joy na Jomo tũthiĩ. Thaa ikũmi, thaa ikũmi, thaa ikũmi, Jomo na Joy tũkaumagara, twaumagara tũgatiga cũa cũa, cũa cũa, cũa cũa ya mũkũrinũ na njũgũna. Yo na kwĩ rĩmwe, na kwĩ rĩmwe tũrehaga dibeti mani ĩgatũikĩria ngori. Ngori, ngori, twaikĩrio ngori mtandao, mtandao thutha wa gũtredi, gũtredi. Na mara moja na mara moja na agatũtetera na twateterwo, twaterwo tũgacokera, tũgacokera. Na na akarende, akarende nĩ therereka, therereka, therereka mena kamonde na gĩkonyore, gĩkonyore ũkage mũrĩu, mũrĩu ithuĩ twarĩo, twarĩo tũkerwo tũinũke. Twarĩo, twarĩo itũ nĩ njũru na tũtihotaga gũkonturũrũ marũa na imĩrũ na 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 Gordoni, Gordoni na gĩtau wa digital no video, video magatuoya tũrĩ arĩu. Inoro, Inoro nĩwe ĩratigia ma na na ona magiuga atĩa tũtiũĩ ũndũ ũngĩ tũĩ Inoro na Ng'ang'a, ng'ang'a, ng'ang'a wa Njoroge, ng'ang'a. Tamakatũirario. Ngai, ĩno nĩ andũ gũkũ nĩ marwaraga Ngai. Ngai, icio ti bangi. Ta makareke ngwĩre, reke ngwĩre mĩaka ĩngĩ ĩgũka rĩ, twakũra tũkahana atĩa? Tũkeroraga video ici, na internet will never forget. Ũkeroraga ũkarigwo ũyũ arĩ o niĩ. Ndarĩ o niĩ. No ndarĩhagwo. Atĩ internet? Never forget. Forget. Ngai, niĩ nĩndĩraturwo nĩ Nĩ rũngĩ. Tũtigwatĩa. Tũtige rĩu. Tũthiĩ. Kwĩrikĩrĩria mũndũ nĩ kũũru, gũtũmaga ngoro ĩiyũrwo nĩ ũũru. Ndũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu, ũkandidia njagwetereire na yoru. Kwĩringĩrĩria mũndũ nĩ kũũru, gũtũmaga ngoro ĩiyũrwo nĩ ũũru. Ndũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu, ũkandidia njagwetereire na yoru. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, tamũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, tamũrebi ngao ya kũruta roko. Na tondũ kwĩragwo kwenda ti ũũru, ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũũru. Tondũ ona ndĩkĩrimũ nĩ ndoĩ nĩ wana, maita macio mothe wakuaga wana. Na tondũ kwĩragwo kwenda ti ũũru, ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũũru. Tondũ ona ndĩkĩrimũ nĩ ndoĩ nĩ wana, maita macio mothe wakuaga wana. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, tamũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩingana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, tamũrebi ngao ya kũruta roko. Ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa, nyone kairĩtu no gatikahane tawe. Ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo, kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo. Ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa, nyone kairĩtu no gatikahane tawe. Ndĩthĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko ta mũrebi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko ta mũrebi ngao ya kũruta roko kwĩrikĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro iyũrwo nĩ yoru ndũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkandidia njagwetereire na yoru kwĩringĩrĩria mũndũ nĩ kũũru gũtũmaga ngoro iyũrwo nĩ yoru ndũrĩ ninda tũire njũkaga kwanyu ũkandidia njagwetereire na yoru ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko ta mũrebi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko ta mũrebi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko ta mũrebi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikie mburoko nayo ngoro yaku kĩingana roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko ta mũrebi ngao ya kũruta roko. Yo etagwo katempa rwimbo ruthaka muno makĩria rwĩtagwo bloko na aratukinyire wega thanga kenda ĩtigarĩtie ndagĩka 16 na gũkũ nĩ kwa ino Kwa Inooro FM njĩtagwo Jomo wa Nyathira ndigĩtagwo wa macaria niĩ tukisonga nayo hadi tamati. Ĩ nĩ tũraikara tũrũgamĩte ũguo kũchi. Kuchi kuchererwa kuchi No, karathi ndotige, riu ndotige. we We. taka utahoria heho. Ewe. Rĩrĩ. Yes. Tũrĩta kũchi gũkũ mũthenya ũmwe ĩni oke na biribi. Ageithia arĩa me mĩtambo-inĩ. Wewe protected. Oi Ngai. Ageithio. Tũmecirĩtie aũ Ageithio. nĩ aũ matũgeithia. Arage mũndũ gũrũ Charity Charity Mwangi. Yes. Na kũgeithia mũno akĩrĩ harĩa mwena wa Rauda. Sure. PK wa Msona akĩne kũgeithia mũno makĩria. Yes. Aja akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Aja Jomo nĩkĩ mũragucia thikũ ici? Ehe. Ati wewe na Joy kuna mtu anaharibu mwingine. Na ni wewe unaharibu. Automatically ni wewe unaniharibu, si ndio? Ehe. Baba Jao Michael Jogu akivile na kariki msovi wa kadhambi. Na gige makĩrĩ mĩtambo-inĩ maroga tusonge nayo hadi tamaa. Tusonge tena sana. Thank you baby. Nyambe nĩ maririkanie ciĩgiĩ Zenka. Kuja nayo. Zenka Zenka Zenka. Mapesa mapesa. Waigua Zenka rĩ ũkamenya atĩrĩrĩ Yo. nĩ ũru mũno makĩria ũkĩnyitwo nĩ emergency ya mbeca ngombo cia naihenya ũrahũrĩra arata aku Gũtirĩ mũndũ ũrakũigua. onao Yes. ũroria Gordon ngombera mana agakũhoya igana Ĩ. rĩrĩ rĩu imagine tũmathĩna twa wana Ĩ, tudogo tudogo. tudogo tudogo tunaweza malizika na app ya Zenka. Na ndĩramwĩrire mũthenya wa ira atĩ niĩ nĩ ndaikara ũguo ngaringa mũndũ ngiri ira tũrahũrire andũ atatũ. Yo. Tũranengerire andũ atatũ ngiri ĩmwe ĩmwe na tũtinahota gũkorwo tũkĩmanyita na thimũ. Yes. Na mũthenya wa ira okorwo no ndorore ona thĩinĩ wa message yakwa rĩ ndĩrota rĩu Bendera Karĩmi wa Nyekinyambura na Kandara Nkatha nĩ maragĩire mũndũ gĩkĩngĩ gĩkĩngĩ. Thau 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 thau. Ona ũmũthĩ No nginya tũmanengererie. Na njĩra nĩ ĩrĩkũ? Zenka rĩ no nginya ũ download app ya Zenka. Okay. Ũthiĩ kũrĩa kwa Google Play Store kana App Store. Yes. Download Zenka. Na rĩtwa Zenka rĩ Yes. nĩ Zenka. Zenka. Okay. Sawa sawa. Ĩingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku. Wĩingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku app ĩyo ũcoke rĩu wĩrĩgistithie. Yes. Wĩrĩgistithie to ũgĩbuata rĩu kaũndũ kau no wetio promo code tũraugire wĩkĩre 12 joy. 12 joy. Promo code nĩ ĩmwe igĩrĩ na rĩtwa joy. 12 Joy. joy. Yes. Ĩyo nĩ promo code. Ĩyo nĩyo promo code. Aha. Wona warĩkia ũguo rĩ komba. Ĩ. Tuona nĩ wakomba ithuĩ na nĩ wakuo thĩinĩ wa tabarĩra na tabarĩra ya kũihũria tũramenya wakomba atĩa tondũ nĩ wandĩka promo code 12 joy. Yes. Sawa sawa. Kabisa. Are we together at that point? Yes we are. So the moment wakomba rĩ nĩ tũgwetha andũ aigana erĩ kana atatũ Ehe. tũnengererio mũndũ gĩkĩngĩ tondũ nĩ wa already wa download tũrenda andũ aingĩ merejistithie piũ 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 ma download ma download ma download ma download ma download ma download. Wengi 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 Sana tena sana. Tupatie mathao thao thao thao. Tumatie mathao thao. Yes. No ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ, nĩwona ũgĩthiĩ gwĩtia ngombo ya Zenka, Ĩĩ. ũratũmĩrwo thutha wa ona ti thutha ndagĩka 3 citathirĩte. Ah. Actually ũtaumĩte app-inĩ ĩyo Mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Na nĩwona Zenka matirathire magĩkũhũrĩra thimũ atĩ we kwani ulipi Ama wanapigia watu wenu. Tĩng'ang'a mũtumia ake nyina Njoroge eragwo atĩ ena thirĩ Ĩĩ. hakuhĩ tũkahũrĩra nginya coaches. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrahũrĩrwo, nĩwe na Zenka. We nĩwe mũraranĩria hapa kwa hapa. Are we together? Yes. Up to that point? Yes, we are. Ũngĩigua atĩ Zenka rĩ, piũ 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 atĩ nĩ ũrandĩkĩte ũkũrĩha na wiki 2, Ĩĩ. na wiki ya kerĩ nĩwe ĩno. Na nĩwona biũ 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 ndĩhota gũtobora. Ũkona piũ mangai gũkũ nĩ ngũma na ngũri. Ĩĩ. Teng'era app-inĩ ĩyo, mahe excuse, Ah. makuongerera onokorwo nĩ thikũ cigana. Thikũ 2. App ĩyo nĩ njega kana ti njega? Nĩ horeru. Zenka. Yes. Na reke ngwire, ndakwĩra promo code nĩ 12 joy. 1 2 Rĩtwa Joy. Joy. Nĩ ũguo tũkamenya nĩ waingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũ Kũihũria. Nĩ tondũ Zenka nĩ ĩhĩtũkĩtio nginya nĩ CBK. Are we together? Yes, we are. Nĩ mũndũ rauga tũrapu rĩngĩ we. Niĩ ndingĩgeria rĩngĩ. Ah, ndingĩgeria, talent yakwa yathirĩra hau. Ona nĩ tarĩ rĩu thĩna gĩtaũ nĩ oire na andũ aya nĩ marĩtũikia mwaki-inĩ aya. Tũrĩ maingataga nja tũkamba kũrap. Tũkamba kũrap, no nĩ twarapu wega. Ĩni. Ona ndwĩrĩga gũkoparĩti gĩthemba kĩu. Were. High five, my love. Hi, baby. You're doing well. Ĩyo talent yakwa ĩretio ĩ. You are improving. Thank you. Rate card ongerera. Ndĩna dancer akwa kana itarĩ? O wĩ ũtarĩ. Ũkĩrĩ mũru rĩu ũragĩthiĩ nginya na necklace. Ũkĩrĩ na necklace, chain ya Africa. Nĩ ndĩrekĩra ta celeb. Aya, atĩrĩrĩ, we rĩu wakĩambia kũhiti nginya kwanyu itũra. Seriously? Ayo ũreciria mũndũ ahitaga atĩa? Ah. Nĩwona mũini? Ehe. Aya, mũini angĩambĩrĩria kũina, Ehe. matikoragwo moĩ ũguo ta rĩu we ũrĩa ũrambĩrĩirie thaa ici, rĩu we wĩ star. Rĩu ndĩ gĩkĩro kĩngĩ. Ĩ, ũkuona ona ũkanona celeb ambĩrĩria wĩkĩra tũchaini tũu rĩ. Yes. Kwanja rĩu Na ma t-shirt ma designer. we rĩu umĩte nginya mapu-inĩ ya Kenya wĩ ya Africa rĩ. Ah, thank you. Na ma-t-shirt ma designer ta maya rĩ. To look at me. Na thaa rĩ. Ũkĩ ũranjĩra. Na mũthuri wakwa nĩ amenyete nginya kwenjwo beard. Oh. Ĩwe. Oh, nĩ wega ũkanjĩra niĩ. Kandĩ igana. We tũtiũĩ. Ũnjĩraga athuri aku rĩ makinyĩte harĩa nduma yokĩra. Kũngĩtukĩra Waiyaki Nĩ. nĩ ũkwĩhurũkĩra o kũu mũndũ wakwa. Gũtirĩ handũ itarĩ. Mombasa Road nĩ njũĩ. Nĩ ihenya ihenya. Hatirĩ handũ itoĩ. Eh. Ikũrũka gĩtarũ. Ambata Kĩambu. Gĩtarũ nĩ twagĩrĩga kũrũa. Hmm. Ta ndirĩ na mũndũ mwena ũcio. Oh. Akwa makwa mahana thigari, ndĩ na thigari ruti ĩno. Thigari o ũguo. Yule wendaga gũtema na power saw. Ũcio arĩ wa kĩrĩa Karugia. Oh. Ĩ, rĩu tũke kũrĩ we. Ĩ, ũrĩa wendaga kũhũra bathi. Tũcoke kũrĩ we. Tigana na makwa. Tũcoke kũrĩ we. Twĩ kũrĩ we. Ũrĩa wendaga kũhũra bathi ũtukũ. Ng'ong'o. Hebu kata. Wewe unajua na watu wanaweza chukulia serious, hebu kata hiyo. Mimi si I don't joke. Kuma ndoire mĩhĩtwa kanitha-inĩ. Ya oire mĩhĩtwa ĩrĩkũ? Ndikahenanie. Karĩ niĩ woyagĩra mĩhĩtwa ithe ndũĩ Niĩ njaragia mũtumia ma, waku. wacha niongee ukweli nitoke. Cio. Ine, reke ndete ngũi. Nĩ ũkwenda ũgarũrĩre mũtũrĩre waku tondũ niĩ ndakũrora ndakũrĩte rĩrĩa ngĩgũtaraga ngagũtara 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 nginya ngũtigĩrĩra atĩ we nĩ warũngara. Sawa, you together? Acha kukachi. Hapana, unajua wewe Mundu akiambiwa ukweli. Una taking your opportunity juu tukaonea unanirarua kunirarua. Wewe si unanirarua ofia? Mimi. Si afadhali mimi ni ofia, wewe unakujaga hapa kuleta moshene onea. Sasa Sasa unataka unaleta nini? nipeleke wapi? Andũ acio othe mangĩigua maigue ndĩ na andũ rĩ, njoke nyitwo na gũkorwo nĩ marĩ. Oh, by the way, andũ acio othe mangĩigua wĩna andũ nĩ mekũmaka tondũ hatirĩ mũndũ ũngĩenda kwĩingĩria handũ hau e wa gatandatũ. Makaruko ĩ mũndũ. Hebu tupige show. Twarie ũhoro wĩgiĩ My Mobi. Kuja nayo. Because why not? Angĩkorwo kwanja wandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩ. Ĩĩ, wĩna kamũcara gaku. Ũtagĩbatiĩ gũkorwo wĩna stress cia na kũrĩa itarĩ. Ati pesa, ũ, mũico wa mweri ũgakinya rĩ. No ũkombe mbeca. No ũkomberwo nĩ My Mobi. Okay. Sawa sawa. Hebu nielezee vizuri. My Mobi rĩ, as long as nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩ, we wĩ sawa. Kĩrĩa ũrabatara no kũingĩra thĩinĩ wa rĩrĩ wa system ya gũkomba ĩretwo My Mobi Civil Servant Emergency Loan. Wow. Ũrabatara kũhũra star 531 hash uga ũguo. Star? Ndwara kahora. Nyitana na ihenya ma. Ĩni ukimenya ndĩ mũkũrũ. Mimi nanipeleka pole pole tu. Ũcio nyahururu ũrarutire kũnyita ihenya. Ici nĩcio ũtangĩnyita kaingĩra mathabu. Ira gũkũrathekaga ũkagwa Tebu niambie star star 531 hash. Star 531 hash. Are we together? Yes, we are, baby. Na ũkwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩno Imwe. Na gũtirĩ handũ ũtangĩkombera ona ũtukũ kana mũthenya kana weekend kana thigũkũ. Are we together? Yes. Nĩ ĩraiga thiri ciaku. Gũtirĩ gũtinda magĩkwanĩka Ĩĩ. atĩ kugaga nĩ gũkombete mbeca kũndũ kũngĩ. That is true. Anga nĩ mũkombire mbeca gũkũ, hawawezi kwanĩka thiri ciaku magakũigĩra. Yes. Aha. Na ũndũ ũngĩ mwega nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njomo, Yes, babe. mũcara ũcio ũrũmĩrĩire wa mweri rĩ, nĩho mararenga rũni rũu, koguo ndũrĩ na stress kwa sababu mshahara yako ikiingia watakata tu. Wapate do yao. Yes, nä rä thiri ciaku ina kusort mbio mbio teketeke. My mobi ũrabatara kũhũra star 531 hash o ũguo tu, mũndũ wa maitũ. Yes. Ũgakorwo wĩ sorted. Mĩaka ĩkoragwo ĩgayanĩtio na mahinda kũrĩ ingo ya wana na ya kũgimara na wagimara ũngĩkamenya wĩ mũgima ũtigĩtie karũgano karĩa ũkagana. Njĩtagwo Samistu Junior aka Gĩtararĩki Original na ndĩrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Bas ati ũndũ ta nganja rĩu andũ arĩa wendete na indo ciaku tiga kũreka atĩ ikuo oro ũguo bua, aca reke ikuo na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki, onawe kuo na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki. Ũguo nĩ kuga atĩa? Tũrakũrehera ndeto njega ĩgiĩ Wigo. Wigo. Yes. Wigo nĩ njĩra thũrime na ĩna wĩigĩrĩrĩki na njĩhokeku na matereba marĩ ona wĩigĩrĩrĩki. We kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũ-download app ya Wigo harĩa thimũ-inĩ yaku thĩinĩ wa App Store. Nĩguo nĩgetha ũkorwo ũgĩkuo na wĩigĩrĩrĩki Ĩĩ. na ũmenye customers wona makuo na Wigo nĩo mahegwo cashback. Maraheo cashback. Nĩ kũihũria Yo. tũgĩterebwo Joy wa Macharia mena Njomo wa Nyathira. The power couple. Useless couple. Useless. Power na useless. Ehe, ndũkiuga atĩ power useless couple, ndũgĩkĩmĩtukanĩria ndeto njega na njũru atĩ hamwe, hapana. Turathiĩ Sunday kanitha. Twende tukasikirie brother Twende yetu Muturi. tukaabudu. Twende zote nyumbani Wega. mwake. Rũrũ nĩ rwati rwa PCA ũmenye no nginya tũkaina rwĩmbo, nĩ tũkaina rwĩmbo kũrĩa kanitha kwa Mũturi. No wega tũkaheo rĩrĩ, tũkaheo kanya tuine rwĩmbo hĩndĩ ya Mũturi. Nĩkĩ Serious? ũragĩtigĩrĩ ni no nginya tũkaheo kanya tuine kana kĩgoco wega. Ĩni no tũrie macambĩki kana nĩ marenda tũkaina. Aca, to nginya tũine kĩrĩa. Tũkĩina rwa gatholeki no tũrio. Ĩhĩ. Hmm? Tũkaina rwa PCA. Tũkaina ibuku. PCA matinaga ibuku-inĩ. Aca. Ira nyĩmbo Tukaina cia rwa inagwo atĩrĩrĩ, PCA he rwĩmbo inagwo atĩrĩrĩ, na nĩ wega tũkaina Sunday kwa Mũturi. By the way, nĩguo araheo gĩthii kana tikio nĩ ordination. Ordination, yeah. Kwa mũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ, PCA Current Church. Lazima. Ah, iriganĩtie na The Hub Current Shopping Center, Sunday kuma thaa 3. Tũthiĩ tũnyitĩrĩre ndungata itũ. Haya, tukaina rwĩmbo Jesu jikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi ĩrũirwo kuonania rumaga kũrũgũtha mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ harĩa Jesũ wakwa kahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Rũmĩrĩu tũbatiĩ gwĩkĩra kĩbase nugia Gordon athire. Ah, ndũgete Gordon. Gordon nake, kwani Gordon nuna haribu. Gordon Tunataka ku practice. No aine. Na ukuje na Maureen, kuje na Maureen, turenda ku practice uria tukaina muthenya wa Sunday. Mũtĩ-inĩ. Na no nginya tukorwo nũ ũkaria mbere ya andũ arĩa angĩ, tondũ we ndũbatiĩ kwaria mbere ya andũ kwanja. Nĩkĩ? Nducionge. Kwa nini? Hapana, utionge, we ndũkanarie, we mũgaikara na ũrĩa Au. Ng'ang'a wa Njoroge. Ĩhĩ, nĩ Werwo ngaria. thiĩ kwaria ũkerwo shut up. Ĩhĩ, no nginya ngaria. Wĩtagwo atĩa rwĩmbo rũu? Mũtĩ-inĩ. Kwaya, kwaya ibange, kwaya ibange. Efefekaga mũtĩ-inĩ. Ah, ndungata ya Ngai no nginya tũmũnyitĩre, nĩ brother itũ. Wakwa ũkahurũka mũrĩmo. Haya, rĩu twambĩrĩrie, no nginya hambe hino na soprano. Rĩu soprano ndanoka. Geria. Soprano. Geria soprano. We wĩ mũndũ mũru, ũrenda nĩgetha ũthekerere. Ĩhĩ. Jesũ njikarie mũtĩ-inĩ. Nĩ ĩroka wega. Jesũ soprano. Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ. Ĩyo ti soprano. Jesũ njikaria kwaya no nginya tukaina na tukaina muthenya wa Sunday. Mwĩbangei ũrĩa tukaina wega nĩgetha tũtikanigane gũthũkia, na no nginya soprano. Haya, twambĩrĩrie rĩu, ĩno nĩ njerũ. Sawa, ladies and mũrambagĩria bishop. To nginya tũkiuga ũguo. Nĩguo present no nginya tũkorwo twĩ serious. Tũtangĩreka ngaria hau Aya, ha aria, ladies. Aria. Aria rĩwe. No ngĩtũhũthĩre gĩthũngũ. Aria. Ladies and gentlemen, in front of you is Inoro FM choir. Represent Ambĩrĩria in front of Karen no nginya Oh, tũrathiĩ Sunday. the clergy. Yes. Uh-huh. Haya, one, rĩu ĩno nĩ njerũ rĩu. Mĩambĩrĩrie rĩu njerũ thaa ici thaa ici. One, two, three. The clergy. Karen PCA Church. Kwenda kuga hospital. Tuko twĩ serious ima. In front of you is Inoro FM presenters. Yes. Ready to present. We do the song Eh. entitled On Tree. Ndebebekaga. Oh, on On tree. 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 Jesu, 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 Jesu. Jesu jikaria moto. Jesu jikaria, Jesu jikaria, Jesu jikaria. Jesu jikaria, Jesu jikaria. Jesu jikaria motene, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi. Kĩrũĩ rwaku. Soprano rakiria andũ rĩu. Ah, nĩ mathiĩ. Thiĩ. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi. Kaĩ ũyũ araruruma Gĩthima-inĩ kĩa ũtugi. Rũĩ rwa kuonania rumaga gũrũgũtha. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ. Tũregocaga Ngai nginya rĩrĩa kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ndebebekaga mũtĩ Ndebebekaga mũtĩ-inĩ wendo na thaika njoya na ũtheri kamũrakira kwaya kwaya no ĩna wana mũtĩ-inĩ Tũgũthiĩ gũ-practice ĩra nja. tũrore bible tũrore ibuku-inĩ ng'ang'a nĩ atũtũmĩra ah ng'ang'a nĩ atũtũmĩra Reke njoya. haya andũ othe maikare andũ othe nĩ twatũmĩra tũmĩra andũ othe haya rĩu twambĩrĩrie rĩu ĩno nĩ njerũ rĩu eh rĩu maka tũtikĩoire nyingĩ mũno o tũtũmĩre andũ othe ndũmĩre Gordoni Gordoni No mũkũ hotspot. Jomo na Morini haya twambĩrĩrie rĩu ũrĩa tũka present twatũmĩrwo haya nĩ kanitha wa PCA eh? haya kanitha wa PCA Karen mbere yanyu nĩ timu ya Inoro FM tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũturi wa mũirũ tondũ tũrutaga wĩra nake na tũkũina ibuku rĩrĩa rĩ thimũ-inĩ itũ tũkũina rwĩmbo rũrĩa rwĩ thimũ-inĩ itũ rwĩtagwo Jesu njikaria mũtĩ-inĩ Jesu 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 One, two, go. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi rũĩ rwa kuonania rumaga gũrũgũtha mũtĩ-inĩ mũtĩ-inĩ tũregocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ Ndebebekaga mũtĩ-inĩ wendo na thaika njoya naguo theri waguo mũingĩ ũkanjaragagĩra mũtĩ-inĩ mũtĩ-inĩ tũregocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ gatũrũme ka Ngai ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ mũtĩ-inĩ tũrĩgocaga Ngai nginya rũrĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Chairman nĩ ũkuonaga wega rwĩmbo rũu Ĩĩ nĩ ngũruonaga. Tũrehe rĩu. Niĩ ngoragwo nyitĩrĩire secretary ũyũ nĩwe chairman Treasurer. coordinator Rĩu nake nĩ timu ya Inoro Asante nake nĩwe organizer hena handũ rwĩmbo rũu rwakinya raini ya gatatũ rwaga ya kana nĩ mwona Ĩĩ nĩ ndona hatũrũgia. He handũ warũga atĩ ndakinya mũrĩmo ũrĩa rĩ. Ndona niĩ ndingĩina hau. Niĩ ndingĩina ha gũkinya mũrĩmo ũrĩa. ona hau nĩ Kũu nĩ ũraigua- gwĩthetha. We we karĩ rwa kũhurũkia andũ ata Nĩ rũhana. Umai gũkũ. Ndiramenya itherũ nĩ rĩa kĩcirũ rĩrĩa ndĩ serious kota ngĩona thikũ nĩ ithiĩte na aria mandiĩ kũhũra. Niĩ njĩtagwo Dan Ngugi the Darkest na ndĩrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathĩra gũkũ Inoro FM. Aya, wona twacokereria nĩ tũgũkwĩra maingĩ megiĩ Zenka nĩ tondũ gwa kahinda gaka nĩ tũrona mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge akĩharĩrĩirie wega mũno makĩria ũmũthĩ gũkũ andũ ndiramenya kĩrĩa mahũthĩrire nĩ tondũ ndiramenya ona niĩ o kuma rĩrĩa tũingĩrire gũkũ ciamani no no waiga macicio we Ngai he hu nĩ thaa 9 thikĩrĩrie mohoro ma thaa 9 na Baba Njoroge. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya, weka kaende Inoro mĩaraho. Thaa 9 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gĩkundi kĩmwe kĩa akũrũ itũũra-inĩ rĩa Kĩmunyũ-B kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro moigĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3 matikoretwo makĩamũkĩra mbeca cia Inua Jamii. Maroiga thĩna ũcio wanjĩrĩirie kuma mbeca icio cianjia gũtũmwo na njĩra ya thimũ, rĩu makendekithio icokio mũtaratara-inĩ wa tene marĩte hĩndĩ ya gũtigwo na irio nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega. Oho makiuga ona ũnyui wa njohi nĩ ũtoretie mũingĩ itũũra-inĩ rĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Nĩ akũrũ kuma matũũra-inĩ ma Kamunyũ B na wa Mwangi Gatũndũ ya mũhuro rĩrĩa maragomanĩte itũũra-inĩ rĩu, amwe ao makiuga atĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu matikoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩa Inua Jamii. Na tũtiramenya nĩkĩ gĩthiĩte na mbere na nĩcio tũkorwo twĩhokete wĩna gathirĩ kene wĩna kaũndũ ũrenda kũhingia rĩu rĩ tũikarĩte ũguo tũtindaga tũthikĩrĩirie ũũ tũkera arĩa mena thimũ mũtũrorere thimũ hakuna kitu. Na njuge ndĩrĩ ũmwe wa kũheo mbeca cia akũrũ, ndĩna mĩeri 3 rĩu itahĩtwo mbeca cia akũrũ ngakĩrigwo nĩkĩ kĩũru na nĩ gũkena twakenire mũno nĩgetha na ithuĩ tũgĩteithĩke tondũ matukũ maitũ rĩu nĩ mathiathiu. Maugĩte mĩhĩnga ĩno yanjĩrĩirie o rĩrĩa manjirie gũtũmĩrwo kĩgĩna kĩu na M-Pesa. Teithagia rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũrona kamũtu ta kau ũgakĩgũra tũtirĩ handũ tũrathiĩ rĩu tũgakĩigua tũgĩkeneire ũhoro ũcio mũno. No ona gũkĩrĩ ũguo thĩna mũnene wa ũnyui wa njohi itũũra-inĩ rĩrĩ maugĩte nĩ ũkoretwo ũrĩ mũigua mũnene. Nĩ tũgiĩte mũno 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 tondũ nginya ciana citũ nĩ iratũhũra cianyua wamũnengere irio kwanja aracoka akagĩra iria ithaburia agaita ciothe mwana ũcio ndekwenda gũkuona rĩu tũkinyĩtire hau rĩ tũtikinyĩte rĩu matũrage. Niĩ njohi nĩ ndahinyĩrĩria ihingwo ona kabe kanyuo kũnene na njohi ĩno ĩ matũra ti njega ĩno ĩ matũra. Mũtarani Regina wa Nderi akiuga atĩ ciikaro ici nĩ cikoragwo cirĩ na ũteithio mũnene kũrĩ akũrũ kũmateithia kwĩitũrũra mathĩna marĩa maragerera. Rĩrĩa tuma nao gũkũ nĩgetha makĩaria maũndũ marĩa marathiĩ through tondũ makoragwo mathiĩte through maũndũ maingĩ mũno. Angĩ nĩmaigua nĩ kũnyitwo kĩa hinya kũhũrwo nĩ ciana ciao nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩa ĩnyuagwo gũkũ mwena ũyũ wa Kamunyũ na ciana ciao gũkorwo cina mathĩna maingĩ mũno. Angĩ nĩ mathomire matirĩ mawĩra. Augĩte itanya rĩake nĩ kwambĩka ceceni ya gũbundithia akũrũ kothi cia gũtuma nĩguo kũmateithĩrĩria kũhũrana na thĩna wa meciria. Na korwo kuonekana handũ akũrũ mangĩkorwo no mokage gũthomithĩrio ho kana kwaragĩrio arĩa mangĩhota gũka magatuma arĩa matakũrĩte nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria dementia kũriganĩrwo na maũndũ ta macio magoka magatuma magoka makaina tũrwĩmbo tũrĩa twa tene ta rĩu tũina nao makenaga mũno. Ngiribotera ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kamunyũ B Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Twambate Murang'a kũrĩa aikari a matũũra ma Greystone, Kĩhiũ Mwĩrĩ na Kabati marĩa mahakanĩte na mũgũnda wa Delmonte kũrĩa Murang'a nĩmeranĩire kũnyitanĩra na kambuni ĩyo kũhũrana na wĩici wa mananathi mũgũnda-inĩ ũcio. Aikari aya maroiga thengia wa ciĩko cia ngero kũrĩ ekũĩrwo wĩici wa mũgũnda-inĩ ũcio no ũkoretwo wĩ kĩhumo kĩa wandĩkani kũrĩ makiri ma aikari na ũguo he bata kũgitĩra maya magĩthiĩ na mbere. Naguo ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũcio nĩwambĩtie mĩhang'o ya kũiriga Ũkĩhũthĩra rũgiri rwa thitima. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ nawe kuma matũũra-inĩ ta Greston, Kĩhiũ Mwĩrĩ o hamwe na Kabati maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe kũhukia ũndũire wa ũici wa mananathi thĩinĩ wa mũgũnda wa Del Monte kũrĩa rĩu ona maranyitanĩra na gũikia ngono ekũĩrwo na kũmaneana kwĩ borithi. Njĩtagwo Grace Wanjikũ, ngoretwo ndĩ mũhũri wa biacara haha Kabati along the highway kũrĩa mwena wa Kĩhiũ Mwĩrĩ kũrĩ mwanake ũranyitirwo akĩiya mananathi na nĩ community ĩramũnyitire na ĩramũtwara gĩtuo-inĩ kĩa Ngati. Ona ithuĩ gũkũ mwena wa Kabati ũguo noguo tũtuĩte. Mũgũnda ũcio nakorwo no ũkinye handũ ũgaĩrwo andũ, ndũngĩteithia andũ ta ũrĩa ũrateithia andũ thĩinĩ wa position ĩrĩa twĩnayo ihinda ta rĩrĩ. Njĩtagwo Maina wa Kariuki. Ithuĩ ta community ya Greystone nĩ tũnyitanĩte na Del Monte kũhakikisha ũici wa mananathi mwena ũyũ nĩ ũgũthira. Ithuĩ ta community tũrenda thayũ, kĩwanda gĩtingĩthama na ithuĩ ta community tũtingĩthama. Onayo Del Monte nĩ tũramĩcokeria ngatho tondũ nayo no yoete ikinya rĩa kũrehe thayũ. Nĩ tũrona mwena wa kĩanda kũrĩa nĩ marekĩrire rũgiri. Rũgiri rũu nĩ rwega mũno tondũ nĩ rũkwehutia thuti. Oho makĩhinyĩrĩria agũri a mananathi ma kũiywo gũteanĩria thũgũrĩ ĩno. Na ti wega ona inyuĩ mũgũraga mananathi maya ma kũiywo nĩ mũheaga andũ aya hinya wa gũcoka ningĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Ti atĩ nĩ andũ acio a kũraihu ũrathũkĩria, ũrathũkĩria andũ arĩa benefitaga na mũgũnda ũcio. Tondũ rĩrĩ ciana citũ nĩcio ciĩ haha, okorwo ningĩ nĩ gũthomithia tũrarĩra haha, mũgũnda tũrakĩrĩrwo haha. Na ona gũtuĩka nĩ marauga matingĩnyita mbaru kũgerwo ngero kwa ekũĩrwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, marauga mũgũnda guo mwene o hamwe na kĩganda kĩrĩa gĩthĩaga mananathi maya thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ no ciandĩkĩte aikari aingĩ wĩra na ũguo he bata wa kũrira mũgũnda ũyũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Karanja. Investor no akinye handũ nginya anoge nĩ gũkorwo agĩtungata thĩinĩ wa mũgũnda ta ũcio, no okorwo kwĩna andũ aingĩ mabenefitagĩra kũndũ kũu. Ũmenye thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ kwĩna andũ mararĩa kũu, kũrĩ andũ marathomithĩria kũu, kũrĩ andũ marereire ciana ciao kũu. Handũ-inĩ ha ceceni ya kwĩnawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Joy, ara nĩ mũrathikĩrĩria, nĩ mũranjigua? Yes, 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 yes. We wakorirwo nĩ ũrahĩngĩca andũ acio matiranjigua. Wakorirwo we nĩ ũkuma we. Rĩu ũrahĩngĩcwo. No thengio nĩ kũmarahũra, ndona nĩwe wamarahũra. Thengio. Tĩrĩ twarahũrwo. Baba taria. Thengio nĩ gũtwarahũra. Nĩ warahũra ũngĩ. Nĩ niĩ ndarahũra. Ndamwĩta nĩ rĩrĩ. Nĩ kwaya. Kwaya ĩyo rĩ. We kwanja ndũkagerie watwĩtĩra watũkirie lyrics ĩ nuthu. Ĩhĩ, ndaikio yothe by the way. In fact, Raini ya mũico ta thoma. Oh, ya mũico rĩ, ya mũico ndĩnarĩka. Nĩguo tware magego hau. Atĩrĩ, na inyuĩ mwarĩkĩrio hau. Ĩĩ nĩ harĩa twatũmĩrwo nĩ mũnene witũ wa kwaya. Kĩbungo kĩa mũico rĩ, gĩtindarĩka. Na nĩkĩo gĩgũtwambatagia. Ngugaga atĩrĩrĩ, kwaya ĩyo ĩrathiĩ ũguo ĩrathiĩ rĩ, ĩyo nĩ kwaya nene mũno. Oh, ya, ya, ya. Ĩĩ, no ũrĩa ĩkwendwo rĩ, chairman wa kwaya rĩ, mawanu make matiikaire na mwĩrĩ mwega. Mekwenda kũrorwo. Tũcemanie thaa 10. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa Inooro FM na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrekĩrĩra kũgacĩrithia iceceni cia kĩwonjoria matũũra-inĩ muoroto-inĩ wa kuongerera riri wa magetha kuma kũrĩ arĩmi na kwandandũra umithio wamo. Nĩ uge wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kĩwonjoria gĩa TICAD na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Japan. Apart from job creation, and I'm talking about real jobs, that's what we are experiencing, for example, in Kenya. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Namo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ tuba wa mathako. Ĩrĩ ta njĩra ya kũnyitĩrĩra na gũcokanĩrĩria andũ ethĩ wodi-inĩ ya Kĩrĩita kaunti-inĩ ya Nyandarua, ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũrugũrĩtie rigi ya mũbira wa magũrũ ya Kĩrĩita Community Shield League. Rigi ĩno ĩrarehe hamwe timu 12, muoroto ũrĩ thengia wa gũkũrana na gũkũria taranda. Athaki nĩ megũkorwo na mweke wa kũmenya njĩra ingĩ cia gwĩkũria, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratũtarĩria. Mbĩtĩka cia rigi ya mũbira wa magũrũ cia Kĩrĩita Community Shield kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ irugũrĩtie igĩtanywo gũthakwo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte. Kũringana na atabania, ĩno nĩ rigi ĩrĩa ĩthakagwo oro mwaka na muoroto wa gũteithĩrĩria gũkũrana na gũkũria taranda na oho kũhe athaki na andũ ethĩ mweke wa gũtarwo njĩra itiganĩte cia gwĩkũria ithenya-inĩ rĩa kwĩingĩrania na mĩgendere ĩtarĩ mĩega matũũra-inĩ. Nĩ mũthako wa ciana citũ no nĩ wa community, andũ othe magakorwo manyitanĩire nĩgetha ciana ciothe citũ cia Kĩrĩita Ward iria ithakaga football, igathaka pool table, igathaka volleyball na tug of war, magakorwo magĩcokanĩrĩra hamwe na magapracticaga na o mwaka tũkamahe league. Marietwa njĩtagwo Ruben Kai. Nĩ niĩ chairman wa FKF Nyandarua County. Mũthĩ tũcemanĩtie haha kĩharo kĩa Mũtanga nĩ ũndũ wa kwanjia tournament ya Kĩrĩita Shield Cup. MCA wa wodi ya Kĩrĩita Milka Wanjiru marĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa FKF rũhonge rwa Nyandarua Ruben Kai morĩtie andũ arĩa marĩ na ũhoti kwĩyumĩria na kũnyitĩrĩra mbĩtĩka ta ici nĩguo gũthaitĩra andũ ethĩ arĩa marĩ na taranda itikorĩre. Tũngĩona opportunity ya ciana ici citũ gũkũra no tũkene mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkuona atĩ nĩ harĩ mwana witũ woywo athiĩ gũthakĩra timu nene, nĩ harĩ mwana witũ woywo athiĩ gũthakĩra nja wa bũrũri, no tũkene mũno mũno. Rĩrĩa maroka ta ikundi nĩ tũhotaga kũbanga mũbira mwega ũtarĩ na ngũĩ na mũbira wĩna mũbango mwega. Ĩgũtũteithia kũrehe talent kuma na kũu icagi-inĩ tũmarehe hamwe ũguo, ĩcoke ĩtũteithie kũruta vijana kũrĩa drugs-inĩ, ihote gũtũrehe hamwe ũguo nĩgetha tũthiĩ tũteithanĩtie ũguo. The best player no nĩ makũ improve, nĩ makũ join bigger teams iria irathaka either regional county ũguo. Tournament ĩno nĩ ĩgũtũteithia thĩinĩ wa county ĩno ya Nyandarua, tondũ county ya Nyandarua mĩthako ndĩrakinya kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha ĩhote gũ promote athaki mahote nginya gũthaka thĩinĩ wa thĩ cia nja. Hĩndĩ ya mbĩtĩka cia kũrugũria rigi ĩno, timu ya mũbira wa magũrũ ya Aberdare Hardnuts FC yanũrĩte timu ya Starehe FC na bao 3-0 ngucanio-inĩ iria ithakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Mũtanga. Ngĩribotera tuba wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ riboti ya Peter Mwangi kuma wadi-inĩ ya Kĩrĩita ya mbĩtĩka cia icagi-inĩ. Tukĩmũrĩka mbĩtĩka cia icagi-inĩ wikendi thiru, kĩrabu kĩa Barcelona wodi-inĩ ya Nyakĩo Kĩnangũbu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maikirio nja wa hĩmbĩtano cia Ibrahim Waweru tournament mũthĩ wa Jumabiri thiru nĩ Thenge FC makĩmania na mbaũ 3-2, nao 14 Stars makanaga mwaki makĩambũra Landmark FC na mbaũ 2 hatarĩ macokio na kũmatindĩka nja wa ngucanio ici. Na mũthia Arctic matoririe mahotire gwĩtiria morũrũ ma nyanake cia kuma Haraka Haraka FC makĩmagũtha na mbaũ 4-1. Ngucanio ciothe ciathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Karangatha mwena wa Nyakĩo, na ta ũrĩa Peter Gabuthia amenyithĩtie nĩ igakorwo ikĩrugũrio mũthĩ wa kiumia. Itanya rĩa mbĩtĩka ici arĩ gũkũria taranda gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra matineingĩrania na mĩtugo mĩũru. Na kuo wodi-inĩ ya Kaimbaga Ol Kalou oro kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua, Jago Lions kuma gĩcagi-inĩ kĩa Bahati nĩo marahotanire ngarangano cia Simon Kamau iria iratirihirwo wikendi thiru kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kandutura, makĩambũra Armstrong ya gĩcagi kĩa Rĩrĩcua na mbaũ 4 hatarĩ macokio. Tũgĩtigana na icio cia icagi-inĩ, nyabara wa timu ya Harambee Stars Benni McCarthy arenda Kenya gũkorwo marĩ na wendi wa kũhĩmbĩria taranda njerũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ athaki-inĩ arĩa matungataga rigi-inĩ itiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa rũraya, rĩrĩa aratanya kũmahe mweke thĩinĩ wa squad ya timu ya Harambee Stars. A super defender Gĩtaũ wa Mũtũra arĩ na riboti ĩno. Kocha munene wa timu ya mubira wa maguru ya bururi Harambee Stars Benni McCarthy nĩorĩtie Akenya kũgĩa na wetereri rĩrĩa agucĩtie athaki mekũranĩire mbeũ njĩthĩ kuma nja wa bũrũri, amwe ao arĩ mũthaki wa timu ya Real Sociedad B ũrĩa nĩ mũthaki wa gĩkĩro kĩa forward Job Ochieng kuma timu-inĩ ya Celta Vigo B, Andrin Kibet ũrĩa nĩ mũthaki wa gĩkĩro kĩa winger, ũngĩ nake nĩ Everton's Tyler Onyango wa namba 7 ũrĩa thaa ici arathakĩra Stockport County na njĩra ya gũkomborwo, na defender wa Bristol City Zach Vina. McCarthy nĩ agathĩrĩirie mũthakĩre mwega wa Ochieng bũrũri-inĩ wa Spain, akiuga ona mũthaki ti Kibet ũrĩa nĩ mũthaki wa gĩkĩro kĩa winger arĩ na mũthakĩre mwega na thutha-inĩ nĩ egũcoka kũingĩrio timu-inĩ ĩno. Celta Vigo as well, but Kibet hasn't really started yet and he's a young player, so I don't want to just throw the boy in there. So I had to pick the strongest squad that we can, and obviously Job, he's been playing regularly and he scored on his last game as well. Kocha ũyũ oroho ningĩ nĩahithũrĩtie atĩ mĩario gatagatĩ gake na bamĩrĩ ya Onyango ĩkoretwo na maciaro mega, ĩkĩonania mwĩhoko harĩ mũthakĩre wake mwega wa mũbira. Some information and if the player would be willing to come and play for Kenya, but unfortunately I wasn't able to speak to the player personally. Team manager spoke to his parents. They showed their desire for him to, they want him to play for Kenya. But yeah, I think it was the timing and the time that we have wasn't on our side. It wasn't enough time going forward, and in future, he's definitely a player that that I would love to have in the national team. No ona kũrĩ o ũguo, mũthaki Vina nĩ acereirwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ no nĩeranĩire wĩrutĩri wake mwega harĩ timu ya Kenya. Personally to Zach, and then obviously with the Championship Premier League just starting, he just felt that it was a little bit too early because of all the accumulation games already in such a short space of time. So he didn't want to kind of put himself in a situation where he goes back because he's on his last year of contract. So the player is also fighting to get a new contract for his club. So yeah, you have to in their situation. So I try to understand from players and the national. Handũ-inĩ ha tuba wa mathako, niĩ njĩtagwo the Super Defender Gĩtaũ wa Mũtũra. Thank you. Na muthia, njamba njithi ya Kagi Ryan Wesley Ogama nĩ atirihĩte thama kĩrabu-inĩ kĩa Wolfsburg FC AC rigi-inĩ ya Austrian Bundesliga kuma kĩrabu-inĩ gĩa Tusker FC. Tha njamba mũndũ ũgwĩtwo Ogama na ũrĩa ũramenyekire nĩ aingĩ hingo ya ngarangano cia CHAN mwaka wa 2024 agĩbungĩra Kenya bao agĩthaka na Morocco na Zambia, rĩu araringithanio na engineer Michael Olunga. Mbeũ njĩthĩ ĩno ya mĩaka 20 ambirie ũthaki wake ta midfielder na kũrekereria ta winga kĩrabu-inĩ kĩa Wana Mvinyo Tusker FC, kũrĩa kĩmera gĩthiru onire neti maita 15 rungu rwa ngucanio 17 thĩinĩ wa rigi nene ya Kenya Premier League. Rĩu Ogam akiumagara gũthiĩ rũraya, coach Ben McCarthy nĩ agathĩrĩirie ũthaki wake makĩria nĩ ũndũ wa gĩkĩro gĩake gĩa finishing. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta Super Lady Mũgũre wa Karuiru. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent, mweri wĩ kona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera Maĩ Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent. Moteire, moteire. Au no tũgũbatie rĩu nĩho tũgũkanaga base. Moteine ndore ngocaga Ngai wakwa. Ngoda nĩwe ũbatiĩ kuga ũguo. Rĩu nacio base iria tũgũkomborete rĩ Cia ũrimũ. Ti ũndũ ihana. Ti ũndũ ihana cirang'orota. Cia ũnjei. Tũkũhũthagĩra base cia ũnjei. Tũgũbatiĩ gũka na citũ. Kana cia Bruce Bridge. One hu. Kũndũ gũtarĩ na one two one two. Ithaa rĩrĩ rĩa mũico. Ithaa rĩa kũihũria. Ithaa rĩa kũinĩkĩrĩria kũihũria. Nĩ ithaa rĩa kerĩ. Na nĩ ithaa rĩa gũthiĩ mburugu twarĩ nĩ thaa kenda ndagĩka 25. Say what? Say what baby? Say what baby love? Yo man. Tuthire gũthiĩ Citizen. Ah, tuthiĩ. Ah, you sure? Yani lakini tukienda Citizen tutaguzilia story ya Ng'ang'a. Lakini tusiguze ile tuachane na hiyo. Tuachane na hiyo. Yeah. Lakini tushughulike na vile ambako kulikuwa kule ambapo abavyo. Ama unataka tuguze gani? Hapana, hiyo tumeifanya sana. Tufanye gani? Si tufanye. Unajua lazima tufanye kitu serious. Citizen lazima uingie ukiwa serious. Hatuwezi Hatuwezi na Citizen na rap. Kama hapana we. Lazima mohoro ma Citizen yako ni machua. Nini? Tufanye ya ule. Ule mgani huyo? Ule kijana. Ule kijana ambaye nimemuona. Umejua ni gani? Ile ulikuwa umeniambia pale mbele. Twende nayo. Haya. Papa Lolo. Papa Lolo. Kabisa. Tuesday kwa ya ukio ulimo. Na kũina nyĩmbo citarĩ na kũrĩa irĩ. Na nĩ tũgwetha rwĩmbo rũngĩ rwa rĩrĩ. Tũringirana nĩguo Citizen rĩu thaa ici. Aje kwa signature. Hapana, tutafute ingine. Tukitafuta ingine, hapana. Tutakuwa tuko Radio Citizen, tutakuwa tuko. Hapana, tutaingia na ingine. Unajua huko wanachezaga tu. Wacha kuna ingine pia wanachezaga. Dunia tunapita. Hiyo ni matangazo ya vifo. Ati uthire rũngĩ? Hapana. Matangazo ya vifo. Tuingie na rũrũ. Monai, sawa? Sawa? Uko ready? Uko ready? Kuja na. Naam. Naam, mpenzi msikilizaji. Saa 9:27. Radio Citizen chemichemi ya ukweli. Monai, habari gani? Niko salama. Habari yako Tina? Njema kabisa Monai. Nini na nakuona? Umejaja area hii. Na una glow. Na Monai. Yeah. Na Monai, sasa ni wacha nikupatie story. Nilikuwa pale. Unapenda undaku? Monai, unajua? Unataka utafanya. Ndio maana tumeajiriwa mahali hapa. Sema udaku. Si udaku lakini. Ni mshanene tu. Ni mambo ambayo nikipita pita kule kwa social media Monai. Nikapata jambo kuja nayo ambalo lilinisangaza. Hey. Hey, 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 hey. Cut. Cut. Huyo Tina. Cut. Cut. Take two. Ati jambo likafanya nini? Akaudikega. Ati jambo likafanya nini? Cut. Tuko mwenye gari ne kuma kule. Ati jambo liko na sagazi. Acha hiyo. Tukue serious sasa. Kwani ngoma inaisha, hizi ngoma zao zinaisha haraka aje lakini. Weka ile origi. Oh, ile tu. Ai, lakini pia hiyo inaishanga haraka. Haya. Aha. Haya. Tuanze. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Citizen chemichemi ya ukweli. Tumefika, tumejajaa. Show ambayo umeongoza nchini ulimwenguni pote. Kwa majina naitwa Tina Ogal. Munai Njelo. Munai, habari gani? Mimi niko salama. Na nimekuona Tina. Wacha kuniona Munai. Jana ulikuwa wapi huku kuja kazi? Si lazima nikuje. Sikuje kazi Monday. Wacha nikwambie Munai. Kuna mambo ambayo inaendelea hapa. Wapi tena? Hautakuwa unakosa kazi Munai. Alafu tena unakuja ni kama kitu ambacho Tina. Wacha nikwambie Munai. Kazi lazima uichukulie serious. Kwani wewe ni mdosi wangu? Si eti mimi ni mdosi. Wewe si mkubwa wangu. Na si lazima watu wajue kama mimi ni mdosi. Lakini lazima ukuje kazi kila siku Munai. Tina usinilete you. Haya. Kama nilikuwa kama nilikuwa na hangover nifanye nini? Munai, wacha nikwambie. Unajua niko na ruhusa ya kukufukuza Munai. Sijui kama unaelewa hilo jambo. Sijui kama unaelewa hilo. Serious? Yes Munai. Serious unaona Tina ile siku ambayo uliajiriwa hapa Munai. Uliambiwa nani head of radio Munai? Nani head of radio? Wakati No, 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 the question is Munai, nani mkubwa wako Munai? Ai, si ni wewe. Kwa sababu kuna kitu ambacho hatuelewi. Hauwezi kuwa ati huja kuja kazi jana. Sasa basi aise. Sisi alisema ati tukizungumza kitu ili wacha tufanye show. Yameisa. Lakini after this nipate kwa ofisi Munai. Nipate kwa ofisi Munai. Serious? Nipate kwa ofisi. Tumaliziane tu hapa hapa. Hatuwezi malizana hapa Munai, kazi hukuji, alafu tena napatiwa video zako natumua pale kwa hot. Ukiwa umelewa chakali. Chakali? Si kulewa chakali. Nililewa hohehahe. Munai. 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 Basi Munai. Unapenda familia yako Munai? Asi bibi alitoloka. Kama alitoloka nampenda ai. Akitoloka anapendwa ai. Unapenda kazi yako? Si lazima nipende kazi. Sijui kama unajua napenda msaala. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Citizen, chemichemi ya ukweli. Mambo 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 mambo. Nimekuwa nikipitia kule kwa social media. Niliona. Niliona ukitembea. Yeah. Si wewe Munai. Munai. Munai, come back to your senses Munai. Eh? Sawa sawa basi. Wacha wacha. Kielele. Wacha hiyo kihelehele. Wacha hicho kihelehele Munai. Wacha. Wacha Munai. Haya basi utatembea. Nikipita pale kwa social media nikapatana na story ya ajabu kabisa. Sijui kama okay fine sijui. Lakini kuna kijana mmoja Munai ambaye amekuwa ni engineer, right? Alikuwa akitengeneza mitambo pale DCI wakampata. Masalale. Right? Alipopatwa alikuwa ameiba kuiba pesa ya wenyewe kutoka kwa account. Unaelewa Munai? Ni mtu naiwa? Si mtu ndio, mwene ukagawane Munai. Ni hapa? Munai. Unajua nafikiria kama ni hapa. Munai toka nje, toka nje Munai. Toka nje Munai. Munai toka nje. Toka nje na uende nyumbani Munai. Toka nje, toka nje. Toka nje. Toka nje. Unafikiria kama nimeandikwa hapa? Yeah. Kwani kuandikwa hapa ni kusaliwa? Yeah. Munai. Munai. Niite, nimeenda. Munai. Munai. Naam. Mpenzi msikilizaji, saa 9:32, Radio Citizen, chemichemi ya ukweli, radio nambari 1 nchini Kenya, ulimwenguni kote. Rotina Ogal. Munai Jenlo. Umerudi Munai? Si nilikuwa man jokes, wewe na unajua ma jokes. Ai? Si tufanye kazi ile tumeanjiliwa. Ama tufulutwe sisi wote. Wewe riu mari atugucera kuu kiama tuguthie tumakore kundu kuu kwani iko nini tutiga Inoro uguo tugutiga u tuthie tutige riri rwimbo rwa ndagika 9. Aya ikira tume ikira utongorie ni njikare mitambo-ini. Wewe wakija kwa ule. Kuna mtu ambaye ananitafuta hapa. Sijui kama tumpigie na hii ama niamukie hii. Acha tumtafute tu. Na tigakone uri ungi. Niwe. Ningi uhurithanie. Asa, enda wigue no ni atuhurire muno. No uria ningi riu. No wega riu. Nigetha tucoke tumere ciĩgiĩ Zenka. Ndio tuambie mambo ya pale mbeca cirĩ, si ndio? Haya basi, no mnyadia makio nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ? Welcome. Hello, Tina Ongal. Tina Ongal. Naam, naam, Gikonyori naam. Ningependa kutuma salamu kwa ho Gikonch. Kwa mke wangu anaitwa Njomo. Wewe wewe ni Munai. Huyu ni Gikonyori. Gikonyori anaitwa Gikonyori. Ngoja ngoja ngoja. Ngoja ngoja kwa utaratibu Gikonyori eh? Naam. Ehe. Na Tina Ongal. Naam Gikonyori. Ningependa kutuma salamu. Naam. Nimsamilie Munai. Nimesamilika tena sana. Kisa nimsamilie Mwala. Kisa bure bakbandika bakbandua nimsalimie ni mama yangu. Akiwa wapi? Anasalimia akiwa wapi? Mamu wangu akwa Mlanga nimwambie alimie gukumia. Watu wa Inoro wako na shida kweli. Ehe. Alafu kisa niseme naenda hivi. Huyo dada ana clean date. Mlevi chakali. Ako. Hiyo ni kwa Davio jira siotegi. Naenda hivi njaza mtengo. Naam, Gikonyore. Sasa nikunjulishe ya kwamba mimi ninashikamana na nina kusudi la kwenda mbinguni. Haya basi. Wewe Munai. Sianende hata kama nataka kwenda sasa tumsuie. Siuende. Naam. Ukitaka mbinguni si usalimiane, ala. Munai wa katika. Kama unataka kwenda mbinguni basi bye. Tutalia. Kai, Gikonyore. Naam. Gikonyore. Gikonyore. Ge ni mlevi tu, mlevi hoyae. Yeah. Napiga hapa unafikiria hii ni studio ya walevi. Yeah. Ni yule kijana ambaye anafanya pale Inoro. Hajai kuwa sumba. Oh. Hajai kuwa sumba hata kidogo. Waka mlevi 24 hour. Kwani mnatembea na yeye? Oh. Bana, mimi natembea peke yangu. Kuuliza tu Munai. Kwani naogopa? Kama alipi mbili natembea aje naye? Alipangi. Shida ni mlipile. Magaitura vatara Inoro presenters. Tuike atia? Tutori habu. Muda uge hake. Ni ndigicoka ringi. Ndigacoka rihabu ria gatatu. Oh. Ni oh. Ya bega bikurwara withdraw symptoms. I'm telling you. Tabara yako ihoria. Tukatukonegereria kusigia zanka. Ata. All right. Bina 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 bina. We sing for the girl them. One sexy girl them. Oh, all right. Worry we no worry, we no worry, we no worry about them. We sing for the girl them. This a for them anthem. All right, Virgo tell them no bother me nerves, no bother me nerves. When they sing for the girl them, oh no, no bother me nerves. They say bother me nerves, no bother me nerves. When they sing for the girl them, oh no, no bother me nerves. Say me tell them already and I'm telling them again. Them man a represent for the girl them. Big up the thugs, big up the gangster them. But we call that show now the girl is anthem. Love to see the girl them in the time them hot and come out. Wine up and out and a wine from the south. DJ a play big tune, y'all shock out. From the girl them a wine and broke out. What me say? Worry we no worry, we no worry, we no worry about them. We sing for the girl them. One sexy girl them. Oh, all right. Worry we no worry, we no worry, we no worry about them. We sing for the girl them. This a for them anthem. All right, Virgo tell them no bother me nerves, no bother me nerves. When they sing to the girl them, oh no, no bother me nerves. Me say bother me nerves, no bother me nerves. When they sing to the girl them, oh no, no bother me nerves. Hey, watch you man them a line up. We fan club them a join up. Hey, one by one them a sign up. Me a fi big new man them right up. Hey. Good body girl on a screamer. Ladies on a screamer. Scream out. Contents. Worry we no worry, we no worry, we no worry about them. We sing for the girl them. One sexy girl them. Oh, all right. Worry we no worry, we no worry, we no worry about them. We sing for the girl them. This a for them anthem. All right, Virgo tell them no bother me nerves, no bother me nerves. When they sing for the girl them, oh no, no bother me nerves. They say bother me nerves, no bother me nerves. When they sing for the girl them, oh no, no bother me nerves. Say me tell them already and I'm telling them again. Them man a represent for the girl them. Big up the thugs, big up the gangster them. But we call that show now the girl is anthem. Love to see the girl them in the time them hot and come out. Wine up and out and a wine down the south. DJ a play a big tune, y'all shock out. From the girl them a wine and broke out. What me say? Worry we no worry, we no worry, we no worry about them. We sing for the girl them. One sexy girl them. Oh, all right. Good afternoon tabarĩra nĩ yako ihũria gũkũ nĩ kwa Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tana wona wathiĩ kũrĩa guothe ũgũthiĩ nĩ ũgũthikĩrĩria Inoro FM nĩ tondũ nĩ ceceri namba moja. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ we wothe ũratũrore thĩinĩ wa mũtambo na toguo wika tũgathiĩ na mbere na gũkũririkania wa maitũ jom nĩ tũmerire atĩrĩrĩ Yes. twĩna kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ Eh. Zenka. Kabisa. Zenka rĩ Kuja nayo. kwa nini upate shida Yes. ukiwa na Zenka Shida ya pesa kidogo. Na reke ngwire mundu ni athiaga nginya thibitarĩ ũgakwama na rĩngĩ wetio matano. Yeah. Aũrĩa mũrata waku ndakĩaga kũhoya igana One hu. Na handũ ha thĩna ũcio wothe rĩ tũrauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ no nginya tũ download Zenka Sisi wote. Na kila mũndũ Akorwo na Zenka thimũ-inĩ yake. Thĩinĩ wa thimũ yaku tũgĩthiĩ nĩ kuga Zen ũrarĩkia nka. Yeah. Tondũ already wĩ nayo thĩinĩ wa thimũ yaku na toguo wika nĩ ũrakua ngombo na Zenka na ũgacokia. Hau hau. Are we together? Ĩĩ. Na kaũndũ kega nĩ atĩrĩrĩ wa maitũ Yes. ona andũ already nĩ mambĩrĩirie kwandĩka. Ah, this is very nice. Kũrĩa mwena wa Facebook tũrugire tũkĩaria ndeto ici andũ othe makambia kwandĩka Zenka app loan na wona wetio promo code nĩ 12 joy. 12 joy. Macambĩki already nĩ manyitĩte ũguo. Ĩĩ. Rĩu nĩ mũndũ anjĩre atĩrĩrĩ kana wĩna Zenka thĩinĩ wa thimũ yaku tafadhali kama uko nayo niambie yes Zenka app niko nayo. Kabisa. Yes Zenka app niko nayo na nĩ ũgũkua rũni Yes. na nĩ ũkũrĩha. Ĩĩ. Na ũndũ mwega ũngĩheana wiki ta igĩrĩ cithiĩ wiki ya kerĩ wĩigue piũ piũ ndũkũhota kũrĩha. Ũremererwo kũrĩha. Mere mbere. Ĩni. Ũmera niĩ nĩ ngũremwo. Tondũ wa maũndũ matiganĩte. Nyongerera inya okorwo nĩ thikũ ĩno. Thikũ ĩmwe kana igĩrĩ. Na Zenka matihũragĩra andũ anyu thimũ kana mũtumia kana ex. Ĩĩ koraga atĩ mahũrĩte kĩrĩa gĩtwo contact ciaku ciothe. We nĩ wokarĩha. Ĩĩ. Ihinda rĩrĩa rĩbatarĩkane Rĩbatarĩkanĩte. ũkũringana na ũrĩa mwarĩtie nao. That is true. Na kaũndũ ta gaka no kahũthũ mũno tu no kũ download Zenka. Thimũ-inĩ yaku. O ũguo tu. Ĩhĩ. Na andũ nĩ maramenya kwandĩka Zenka na Mike Njoki ruga we enayo. Yes Zenka app niko nayo Joy. Na mũthenya wa ũmũthĩ arĩa megũkomba ngombo na Zenka app loan. Reke nguonie Zenka yakwa ũrĩa ĩrutaga na ihenya. Tebu nionyeshe. Ũkaga haha ũguo ta rĩu yakwa nĩ icon ya yakwa nĩ ya nĩ ta yellowish. Ũguo ĩyo Zenka get started. Namba yakwa nĩ weyo nĩ ndekĩra next. Ĩnjĩtie pin niĩ already ngoragwo ndĩ wa thĩinĩ wa Zenka nĩ weno. Wow. Yes nyingĩre kuo njoke haha gũkomba niĩ kwanja ndĩrongereirwo niĩ ndĩrakuaga ngiri thaa ici ndĩrakua 2300. Telling you. Ndagĩkomba ngiri oro rĩ. Onawe komba Kenyingĩre kuo. kenguonie. Tũgũtira tukiuga na Kenguonie, tũtigeretie. ĩ nĩ Acha atĩa. download hii kitu kwani ni Hiyo kesho. hiyo kwari gani? Kwani ni kesho. Hiyo hiyo. Cha tuone. Ũnjĩrie promo code mũndũ etio ũrathiĩ. Andĩka 12 joy. 12 joy. 12 joy. 12 joy. Ũguo tu. Hivyo hivyo tu. Nĩ maica maku makorwo magĩrĩire ũguo ndagĩkomba o ndakuoya 2000 ndauga nĩ ngũrĩha na wiki ĩmwe. Wow. Ingĩkinya hau njigue atĩ piũ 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 nĩ ndaremererwo rĩ. Ĩĩ. Do you know what I'm going to do? No kũma explainĩra. Ũmere tondũ tũtiganĩte nĩ twahĩngĩca nyongerai thikũ igĩrĩ Ehe. kana ĩmwe tiguo. Na mũndũ akarĩha rũni. Ĩĩ. Are we together? Yes we are. Na niĩ rĩ no ũthiĩ ũguo no tũrĩhenengereria andũ erĩ kana atatũ mũndũ gĩkĩngĩ gĩkĩngĩ. Wow. Sawa sawa. Thank you. Nĩ thaa 9:43 niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida kama dawa njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Jomo wa Nyathira. Aya. Nĩ njũĩ kwenda rĩu kwambĩrĩria mbara. Aca no rĩu rĩ macini ya nema. Ĩĩ. Tageithia andũ John Gumi. John Gumi ndagĩthĩka mũno Nĩ John mũikĩrie Gumi. matano ndũkombe na Zenko nawe. Ĩĩ nĩ tũkorwo tũhanaine ithuothe. Ani Wanjirũ mũirũ rĩ ndakwĩrire tũtindaga nake. Nĩ ũranjĩrĩte mwaikara nake thikũ ithatũ. Tasha Wangoi. Nimezipokea Tasha Wangoi. Mũndũ wĩtagwo John Waka Headman. Asante sana. Mũndũ wĩtagwo Esther Du. Michael Muthoni. Tuko pamoja tena sana. Asante. Nĩ aingĩ mũno mwena wa Facebook live ona thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo hena mũndũ ũkũnyandĩkĩire etagwo PK wa Msojo kuna wa Ruthuri Sami Gunya Sansitu wa Matara Baba Njao Michael Jogu Githambo the mango farmer ekũrĩa mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a. Arenda arĩmaga matunda maembe maembe. Githambo the mango farmer. Mango farmer, thank you so mango much. Farmer. Nimezipokea. Agithike na githane kũrĩa mwena wa Ithanga mũno makĩria. Thank you. Esther Dwaruga nĩ akomba 3000. Nĩ hega. Nancy Moyare na kuona Rachel Jenga. Mũndũ wĩtagwo mũndũ wĩtagwo Sophie Steve ingĩra kuo no mere nĩ ithuĩ twagũtũma. One hu. Mahũrĩre thimũ no mere ume tumwo na Joy wa Inoro FM. Rachel Jenga Esther Du Kabisa. tutasaidika tena sana. Wĩna andũ mwena ũcio? Nancy Nancy ndakuona Lilian Ibasho naye ndakuona mũrutwo Shiro wa Eriko Shiro Mbogwa Steve Touch wa Magumu Ann Mwagi Helen Maingirisho na John G wa Bagaria acio othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ wega ta wega. Atia atia. Eh, imetoka na wapi hiyo? Ingia hivyo hivyo tu. Nũranyenda itanatuĩka amũvĩa gũikĩrio fire nĩ kamwas wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩ ta ngabuthĩra thoko ndorete na kinyi ngona rwara ngarutĩra thoko wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩ ta ngabuthĩra thoko ndorete na kinyi ngona rwara ngarutĩra thoko ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka amũvĩa. Nĩihĩtia rĩrĩkũ ndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation. Nĩihĩtia rĩrĩkũ ndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation. Ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka amũvĩa. Joseph Mutemi njamba ya makongo anjũrĩria maina wa Woodley Pharmacy. Ti rĩrĩa ndarĩ na ũrimũ ũndũ nyongi nĩgimaraga ti rĩrĩa ndarĩ mũgacu ndagacũkire makĩmaka ti rĩrĩa ndarĩ na ũrimũ ũndũ nyongi nĩgimaraga ti rĩrĩa ndarĩ mũgacu ndagacũkire makĩmaka ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga ĩnjũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka amũvĩa. Injinia Chege wa TJT Contractors na Rabo Kanambo. Ai ngũria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkaga atĩa nĩguo mwendwo kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko ngũria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkaga atĩa nĩguo mwendwo kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka amũvĩa. Chalo wa Charming Music anjũrĩria Karanja wa Kiambu. Wendo anga nĩ kĩmenyano nĩ ta ngabuthĩra thoko ndorete na kinyi ngona rwara ngarutĩra thoko wendo anga nĩ kĩmenyano nĩ ta ngabuthĩra thoko ndorete na kinyi ngona rwara ngarutĩra thoko ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka amũvĩa. Gĩtaũ witũ gĩtaũ better best akĩrĩ nĩguo kĩragũ wa gatiba gatũndũ nothi kũrĩa kanyoni Safarani Saidi mwarimũ mũnene kũrĩa kĩranga aja ya wendo nĩkĩ. Bishop Mwangi Zakayo nĩngũka ũhoere Maina wa Afro Country na Karis akĩrĩ nĩguo Kajei wa Gĩciko wa Bigita wa Gĩciko. Ng'ang'a nĩakũndũmĩire lyrics cia kĩrĩa cia ndebebe kaga rĩu ndathi kũhingũra news ingĩ Ũngĩathoma highlight cia ndebebe kaga Jesu njikarie mũtĩ-inĩ rikia makaĩ. Ĩno mĩa nĩ kũrege kũregeire hau. Ndamenya ũngĩang'aũka na gũkũ na mĩtheko. Wega ngenete. Biũ. Ĩni. Wendaga rĩrĩingĩra thĩna-inĩ. Ndingĩenda handũ ũrathiĩ wega. I know my enemies. Not me. Nĩ njũĩ thũ ciakwa gũkũ. Not me though. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Gavana wa Bomet Hillary Bachok kũrekio na bodi ya milioni 15 nĩ igoti. President Ruto na Odinga kũgomithania Jube bunge-inĩ ya Nairobi rĩrĩ kũrĩ na ndereti ya kũhagũra Gavana Sakaja. Na kũrĩ mwena wa Gatũndũ gũteta makiuga matiratũmĩrwo mbeca cia Inua Jamii wanacihanda wega thaa 10 rĩtigarĩtie ndagĩka 10. Ng'ang'a wa Njoroge nĩegũka na mohoro macio na kũrehere mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gũgũthagathagĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. We are only remaining with 10 minutes. 10 minutes. Rĩu rĩ. Igua bũthĩ. Okwa rĩngĩ the legend. Bora ũngĩrũthikĩrĩria wĩna dirty mind. Agũthũke mũno. Tondũ mũthenya ũrĩa wanjĩrire atĩ nĩ ũrĩũka darling kũnjerera ndatindirie oro hau haitũ ngĩambambĩka ũrĩũka rĩ. Ndagũrĩte tũmacuka twĩrĩ twerũ darling gatandĩka nĩguo nakorwo mũkondoro nĩ mũkoro ndũkamenye ithethoni uye mayo na nĩguo ndari. You get convinced. Warũkũngũ igua bũthĩ igua bũthĩ. Etukumanĩtie kagũra karobo ka nyama ya mbũri nake maitũ kahe maguta iciko igĩrĩ mathararĩ. Ndiakũrĩtie ĩno nĩ njũĩ ya hiki nĩ mwendete kamũcere matini warũ matirua kĩndũ manĩra wa micũri nĩguo ndari tajamuke and you enjoy the delicacy. Misa misa muteteri wa mbeũ njĩthĩ Nyahururu nyitĩrĩra oro hau na ndũkagũagũe. Thaa ithano nĩ ndarĩkĩtie kũruga mboro kahorera na ngaigĩrĩra tũthaburia mũhu igũrũ tikahore. Niĩ ndaiguaga mũkinyo ngacomoka na nja njũĩ nĩwe nĩ gũthethũka na kũrigwo kaĩ ndari gũtĩrire ũi ndari. I couldn't imagine ngĩrĩa ciara kokundĩria Kabaro mũthuri wa my sister wa seke ithe wa Roni igeithĩka makinyire ta thaa 11:30 gwĩte ngoro no ũkĩnjĩra ndigehĩke ndikamake ndũrainũka. Wahĩmbĩirie no kĩmumunya ndari kinyange. Nĩwona we na no kũnjĩrĩte Ũgwĩte rwĩmbo mburu wa wanja no rĩ arĩ hau ita maithori. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtawa Meroni. Hi Joy. We are very happy. Thank you so much. Hey, ũmũthĩ ũmũthĩ uma fire fire. Mũthĩ timu yothe tongoretio nĩ chairman. Nginya Gordon nĩ aina na andũ mamwĩre na mũgambo ũmwe mũru mũno mũru mũno ndakanaine rĩngĩ. Ero kĩheo kĩu nakĩo no kĩmũtware kũraihu kwaya ya Inoro tukaina rĩu tukaina thaa 3 na twendi andũ magakinya tene ithuĩ tukambĩrĩria presentation mũthenya wa Sunday. Niĩ ndacokia ngatho mũno makĩria nĩ mũndũ wothe uma Facebook live ya Inoro FM ona mwena wa YouTube ya Inoro FM mũigue mwendetwo mũno makĩria nĩ timu ya digital ya Inoro FM na kina Gordon Gosho na nĩ Gĩtaũ Twĩna mũndũ mwerũ wa digital. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũrĩ Joy na Njomo, mwatũtwarithia wega. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ, same time, same place, same time. Nĩ njĩtagwo Gĩtawa Mũrani wa digital. Yes. Thengiũ mũno makĩria. Thengiũ Gĩtawa Mũtura. Thengiũ. Basi ti ũndũ tanganja ona mũndũ ũgĩtwo Baba Nimo. Iye bwana. Yaiya. Habari zenu bwana. Fiti bwana. Sawa sawa. Sana. Huyu ni Baba Nish. Ati. Amejaja. Na hiyo sauti. Eh, bwana. Hiyo sauti imepelekana story. Ai, guy. Eh, bwana inapendwa pana sana kimende. Kama kimendre. Eh, bwana. Na akina yoriori wa kimendre. Eh, bwana. Na kutoka hapo kwenda na huko. Kutoka hapo kwenda na huko. Eh. Eh, inang'ang'aniwa na watoi. Ukikuja hapa utajaribu kutoa hiyo sauti. Unaona kila kitu, kila kitu hadi nini, hadi Gordon, hadi nini kimepotea huku. Ukisikia nimesema Gordon hadi nini, Utajaribu kupiga hiyo kisauti. Kila kitu. Utahang. Hikyo kisauti kitakaakaa. Eule, it's good to see you. Thank you brother. Tumeingia and we are delighted. We are blessed of the Lord. Amen. Yes bwana. Yes bwana. Eh bwana. Mangairike ngwire. Gatukiumagarithia. Kĩo kĩaigua ũrĩa arekũigua haha. Ayo nĩ mũtaaramu. Nani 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 nani. Ah, he karwĩmbo ka rĩrĩ by the way ndaririkana. Ka Maina Jimmy. Maina Jimmy. Kangĩ mũrainaga ira getagwo atĩa? Ũrahũrĩte I ira. remember. Oh, is it? Sweetie, sweetie, baby, baby, my lover. I remember the day I fell It in reminded love. me of several years ago. Ah. Ndakaiguaga Tene. thukuru ĩ. Eh, nĩ njohera wakaiguaga. Twathiĩ ofia nĩ ngũkwĩra. Ah, wewe. Nĩ ngũkwĩra. Kahe kaũndũ ũũ itoĩ. Ngũkwĩra no rĩu rĩ. Joy nĩ anjũyũĩ. Nĩ ngũkwĩra harĩa twakaiguaga. One hu. Nĩ ngia gũthakĩra no rĩu the career. The time is up. Not even the time. The time we have a lot of time. Oh, is it? Ĩĩ, tagwo Maina Jimmy. Na gatirĩ YouTube. Na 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 na. Mũthĩ wa Jumaine Taina hau, taina hau ũgĩcoka ahũrwo kisi na gĩikamba. Na kisi na wena ni Ũkũnwe. wenezwenesa. Eh? Tenzi tamu kuliko asali, ukinikisi isini nalia siti. Penzi tamu kuliko as aya aya aya. Rwĩmbo rwĩna memory. Aya. Tiga. Aucho. Aucho. Haya basi. Na Osa Kendro. Pia kesho ni siku. Yes, yes. Tagojo mwa Joy. Sawa. Bye bye for now. Sweetie, sweetie, baby, baby, my lover. I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mothe wa Jumaine ũgĩcoka cukuru. My fiancé, mothe wa Jumaine ũgĩcoka cukuru. Mũthenya ũcio ngari citiathiaga, ndagũkora thitĩnji ũkĩhoya rĩbuti. Ngĩgũtwara nginya kwanyu cukuru, macũngĩrĩro ũkĩnjĩtia namba cia thimũ. Nginya kwanyu cukuru, macũngĩrĩro ũkĩnjĩtia namba cia thimũ. Mabeci maku me muoyo kwĩyũkĩ, mbona kisikeletuka kwa nĩiwe muoyo. Penzi tamu kuliko asali, ukinikisikisi ninalia switi. Twatigana nĩ wahũrĩire thimũ, kĩnjĩra nĩ thengiũ nĩ wa appreciate. No kĩnjĩra ibaenda ni maingĩ, nĩ ũkũendete tũkonana bidi tamu. Tokona na miditamu. Wahendeti mwĩrĩ wakwa ũgĩcenjia, nginya ngĩremwo nĩ kũrurumia mũtoka. Ndieciragia ndongo-inĩ kairĩtu, na nĩ maciumaga igũrũ cirĩ ndinakie. Gĩkũinĩ kairĩtu, ndatũire njũragia minditamu ĩgoka rĩ. Mabeci maku me muoyo kwĩyũkĩ, ngona Ici keletu kakwa nĩiwe muoyo Penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi. Etagwo Maina Njimi rũrĩtagwo I remember arwakinya ego hakuhĩ 10 cia hwaĩ-inĩ, mahinda mega ma kũigua mohoro na njĩra ndaya. Thutha ũcio tũrike thĩinĩ wa tabarĩra ya shua shua. How you doing? Njĩtĩkagia ũrĩ wakwa thaa inyanya. Mũgambo ũcio ũraiguĩka ona nĩ mwega mũno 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 mũno, nĩ ũganĩtwo mũno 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 kũrĩa matũra-inĩ ma Nyandũma na waitha wa irĩmo. Jambo jambo jambo. Ngai Ngai gũtiraria Ngai. Tiga mau nĩ maũndũ Mũciĩ wa Tũginotana. Mweri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi notana. Inooro ĩnĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuhagia tũhiũ. Ici mbuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũtoĩ. Inooro ĩnĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuhagia tũhiũ. Inoro hwaĩ-inĩ. Gavana wa Bomet Professor Hilary Barchok kũrekio na bodi ya ciringi mirioni 15 na igoti. President Ruto na Raila Odinga kũgomithania njumbe bunge-inĩ ya Nairobi rĩrĩ kũrĩ na ndereti ya kũhagũra Gavana Sakaja, na kũrĩ mwena wa Gatũndũ gũteta makiuga matiratũmĩrwo mbeca cia Inua Jamii. Student had stabbed another. The student was rushed to PCA Kikuyu Hospital, where later on we learned the student had passed on. Further, prosecution will provide all documents to be relied on in the matter, as well as provide written statements. Mũtambo ũrĩa tũrahũthagĩra tene ũkorwo wĩho no ũkorwo wĩho. Hihi tũngĩthiĩ kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ ĩtatũ o mĩtambo ĩno yerĩ ĩkĩrutaga wĩra, ũrĩa tũngĩona nĩ ũraruta wĩra, tũkiuge tũthiĩ na mbere na tekinoronjĩ. Na tũtiramenya nĩkĩ gĩthiĩte na mbere, na nĩcio tũkorwo twĩhokete. Wĩna gathirĩ kene, wĩna kaũndũ ũrenda kũhingia, rĩu rĩ tũikarĩte ũguo, tũtindaga tũthikĩrĩirie ũũ. Oria atĩrĩ, tũhana ta aciari tũkũmarehe gũkũ kana tũkũmatwara rũndua? Na angĩkorwo cukuru nĩ twakirwo nĩ thirikari rĩ, ĩgũgĩthũka nĩkĩ? Tugĩte tũtikũrora cukuru ũgĩthũka. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kũrĩa magoti-inĩ kũrĩa gavana wa Bomet Professor Hilary Barchok nĩarekirio nĩ igoti inene na bodi ya ciringi mirioni 15 kana mbeca baribari ciringi mirioni 5. Barchok arekirio thutha wa gũkana thitango 3 iria nĩ hamwe na kwamũkĩra mbeca na njĩra ya thiri kuma kũrĩ ene kandarathi kaunti-inĩ ĩyo. Ihinda-inĩ rĩu nake gavana wa tene wa Bungoma Wycliffe Wangamati nĩarekirio nĩ igoti na bodi ya ciringi mirioni 5 kana mbeca baribari ciringi mirioni 1.5. Wangamati arekirio marĩ hamwe na ekwĩrwo angĩ 10 arĩa mathitangĩtwo na mahĩtia ma ungumania wa ciringi mirioni 271. Mũcirithania wa igoti nene Zipporah Gĩchana nĩwe ũrekereirie ekwĩrwo acio, kũrĩa ningĩ mathirwo matigathiĩ nja wa bũrũri matambĩte kũmenyithia igoti. Mwena wa thitango naguo nĩ wathĩtwo kũneana maratathi ma wĩira wothe ũrĩa marĩ naguo kũrĩ wokiri. Athitango ma cira macio merĩ rĩu magacokereria igoti-inĩ tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa 9. Within 7 days, none of the parties are to leave the court's jurisdiction without leave of court. All parties shall observe, or in the alternative, not offend the sub judice rule. This rule also applies to all court officers. Advocates are court officers. Further, prosecution will provide all documents to be relied on in the matter, as well as provide written statements. The court vested on the matter shall give further directions on pre-trial. Tũingĩre gũkũ Nairobi kũrĩa njumbe mbunge-inĩ ya gũkũ mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi kwa ihinda rĩrĩ marĩ ciikaro-inĩ igĩrĩ ngũrani cia kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto agomanĩte na ajumbe a kĩama kĩa UDA thingira-inĩ wa Iregi, nao ajumbe a kĩama kĩa ODM makĩgomana na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mwena wa Upper Hill. Ciikaro-inĩ icio cierĩ itanyĩtwo kũhorohia methũgũ ta ma ajumbe acio arĩa mehĩtĩte kũhagũra Gavana Johnson Johnson Sakaja na njumbe makĩria ma 80 nĩ marĩkĩtie gwĩkĩra thaĩri ciao ndereti-inĩ ya kũhagũra Sakaja makĩmũcukĩra mahĩtia ma kũremwo nĩ wĩigĩrĩrĩki wake. Ha marĩtwa njĩtagwo Carrington Heho, nĩ ndũgamagĩra wodi ĩtagwo Njirũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani. O ũrĩa mũĩ, Kasarani nĩyo constituency ĩrĩa nene mũno, koguo nginya wodi iria ithuĩ tũkoragwo tũkĩ represent nĩ nene mũno. Ũndũ wa kerĩ, twaiga nĩ tũkoretwo tũkĩhe budget, governor budget ĩngĩkinyia ciringi birioni 120. No maũndũ-inĩ macio mothe wĩra ũrĩa angĩgocithia naguo nĩ kuga nĩ arĩhaga mĩcara na kuga atĩ arĩhĩte aruti a wĩra nĩo developers na contractors mirioni 300. Mbeca icio ciothe ingĩ ciothe rĩ, tũroria cithiĩte kũ? Gwakinya nĩ ũhoro ta wa bursary, nĩ twamũheire kĩndũ ta mirioni 800 nĩguo akorwo akĩ distribute bursary. Mwaka mũgima nĩ aregire kũ distribute bursary, akiuga atĩ we kĩhotithia gĩa kwaga kũheana bursary atĩ kwarĩ nĩ ũhoro wa circular. No circular yaumĩrire andũ marĩkĩtie kũhĩtũka tamu ta 3 nĩguo circular yaumire. Ta wodi yakwa ya Ruai ndaproposete tũheo matawa 1400, no rĩu ndĩraheo matawa 5 kuma Chokaa nginya thiĩ ũgwĩkĩra matawa 5 kũ, na atumia kũu no kũhũrwo marahũrwo tũhiũ na magĩitagwo nĩ aici, no mũthenya nĩ kũraiywo nĩ ũndũ kwĩna nduma. Kwandĩkithĩtio OB makĩria ma 200 wodi-inĩ ya Ruai nĩ ũrĩa andũ marahũrwo ngeta nĩ aici. So nĩ ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩrĩrĩ, o ũguo tũnyitanĩte na waheshimiwa wenzangu, Sakaja inũke, tũmũhĩtũkagĩria budget, gũtirĩ bara ona ĩmwe, gũtirĩ ona inji ona ĩmwe Ruai ya tamaki. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ maobitha borithi kũrĩa mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikirie ngono mũrutwo wa University ya Nairobi agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũũraga mũrunawe na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ. Ũhoro makĩria augĩte arĩa acio magĩire na ngarari ciĩgiĩ nũ ũgũbataire gũthambia kĩoro kĩa nyũmba ĩrĩa maikaraga, na hau nĩho ũmwe wao akanirwo nĩ marakara na gũthecanga ũcio ũngĩ. Mũnene wa mbũtũ cia ũtuĩria mwena wa Kikuyu Omondo Ogolla oigĩte mũrutwo ũrĩa akuire akũrĩkanĩte ta Brian Wambui na ararĩ mũrutwo wa mwaka wa 3. Mwĩrĩ wake nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa PCA kũrĩa Thogoto, rĩrĩ mwĩkũĩrwo ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Justus Otieno aingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Borithi kuma Kikuyu nĩ maikĩtie ngono Justus Otieno ũrĩa nĩ mũrutwo wa mwaka wa 3 university-inĩ ya Nairobi rũhonge rwa Kikuyu thutha wa gwĩkũĩrwo gũtheca mũruna wake na kahiũ na kũmũraga. Where one student had stabbed another. The student was rushed to PCA Kikuyu Hospital, where later on we learned that the student had passed on. We suspect that the death was caused by the stab injury. Kũringana na mũgacerũ mũnene Kikuyu Omondi Ogolla, arutwo aya maratuthũrire mbara nyũmba-inĩ yao ya gũkoma thutha wa gũkararania ũrĩa ũbatiĩ kũhũra maĩ kĩoro, ũndũ ũrĩa ũratũmire Justus Otieno gũtheca Brian Wambui na kahiũ. Preliminarily, we find that there was a disagreement between the victim and the suspect over issues to deal with the ablution block. And then the disagreement escalated and other friends of the deceased joined in, and that is when the suspect maybe dashed to the house to get a weapon to defend himself. Arutwo angĩ nĩ marahũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ mbara ĩno ĩrĩa ĩracũngĩrĩire njũragano, gũkũ borithi makĩhingũrĩra mwĩkũĩrwo thitango, naguo mwĩrĩ wa Brian ũrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ ya Kikuyu wetereire gwĩkwo ũthuthuria. Investigations were carried out. We were able to apprehend the suspect. The suspected murder weapon was secured, and today the suspect has been arraigned to court. We are seeking custodial orders so that we can further the investigations. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũingĩre Murang'a kũrĩa aikari a matũũra ma Greystone, Kĩhiũ Mwĩrĩ na Kabati marĩa mahakanĩte na mũgũnda wa Del Monte kũrĩa Murang'a nĩmeranĩire kũnyitanĩra na kambuni ĩyo kũhũrana na ũici wa mananathi mũgũnda-inĩ ũcio. Aikari aya maroiga thengia wa ciĩko cia ngero kũrĩa ekwĩrwo a ũici mũgũnda-inĩ ũyũ no ũkoretwo wĩ kĩhumo kĩa wandĩkani kũrĩ aingĩ ao, na ũguo he bata kũũgitĩra. Maya magĩthiĩ na mbere naguo ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũcio nĩwambĩtie mĩhang'o ya kũũiriga ũkĩhũthĩra rũgiri rwa thitima ta ũrĩa Joseph Wachira aratũmenyithia. Aikari arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ nawe kuma matũũra-inĩ ta Greston, Kĩhiũ Mwĩrĩ o hamwe na Kabati maugĩte nĩmegũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe kũhukia ũndũire wa ũici wa mananathi thĩinĩ wa mũgũnda wa Del Monte kũrĩa rĩu ona maranyitanĩra na gũikia ngono ekũĩrwo na kũmaneana kwĩ borithi. Njĩtagwo Grace Wanjikũ, ngoretwo ndĩ mũhũri wa biacara haha Kabati along the highway kũrĩa mwena wa Kĩhiũ Mwĩrĩ kũrĩ mwanake ũranyitirwo akĩiya mananathi na nĩ community ĩramũnyitire na ĩramũtwara gĩtuo-inĩ kĩa Ngati. Ona ithuĩ gũkũ mwena wa Kabati ũguo noguo tũtuĩte. Mũgũnda ũcio na korwo no ũkinye handũ ũgaĩrwo andũ ndũngĩteithia andũ ta ũrĩa ũrateithia andũ thĩinĩ wa position ĩrĩa twĩnayo ihinda ta rĩrĩ. Njĩtagwo Maina wa Kariuki. Ithuĩ ta community ya Greystone nĩ tũnyitanĩte na Del Monte kũhakikisha ũici wa mananathi mwena ũyũ nĩ ũgũthira. Ithuĩ ta community tũrenda thayũ, kĩwanda gĩtingĩthama na ithuĩ ta community tũtingĩthama. Onayo Del Monte nĩ tũramĩcokeria ngatho tondũ nayo no yoete ikinya rĩa kũrehe thayũ. Nĩ tũrona mwena wa kĩanda kũrĩa nĩ marekĩrire rũgiri. Rũgiri rũu nĩ rwega mũno tondũ nĩ rũkwehutia thuti. Oho makĩhinyĩrĩria agũri a mananathi ma kũiywo gũteanĩria thũgũrĩ ĩno. Na ti wega ona inyuĩ mũgũraga mananathi maya ma kũiywo nĩ mũheaga andũ aya hinya wa gũcokanĩria mũgũnda-inĩ ũcio. Ti atĩ nĩ andũ acio a kũraihu ũrathũkĩria, ũrathũkĩria andũ arĩa benefitaga na mũgũnda ũcio. Tondũ rĩrĩ ciana citũ nĩcio ciĩ haha, okorwo ningĩ nĩ gũthomithia tũrarĩra haha, mũgũnda tũrakĩrĩrwo haha. Na ona gũtuĩka nĩ marauga matingĩnyita mbaru kũgerwo ngero kwa ekũĩrwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, marauga mũgũnda guo mwene o hamwe na kĩganda kĩrĩa gĩthĩaga mananathi maya thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ no ciandĩkĩte aikari aingĩ wĩra na ũguo he bata wa kũrira mũgũnda ũyũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Karanja. Investor no akinye handũ nginya anoge nĩ gũkorwo agĩtungata thĩinĩ wa mũgũnda ta ũcio, no korwo kwĩna andũ aingĩ mabenefitagĩra kũndũ kũu. Ũmenye thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ kwĩna andũ mararĩa kũu, kũrĩ andũ marathomithĩria kũu, kũrĩ andũ marereire ciana ciao kũu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũingĩre Kiambu kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa akũrũ itũũra-inĩ rĩa Kĩmonyũmbi kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro maigĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3 matikoretwo makĩamũkĩra mbeca cia Inua Jamii. Marauga thĩna ũcio wanjĩrĩirie kuma mbeca icio cianjia gũtũmwo na njĩra ya thimũ makendekithia icokio mũtaratara-inĩ wa tene. Marĩtie hĩndĩ ya gũtugwo na irio nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega, o makiuga ona ũnyui wa njohi nĩ ũtoretie mũingĩ itũũra-inĩ rĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Nĩ akũrũ kuma matũũra-inĩ ma Kamunyũmbi na wa Mwangi Gatũndũ ya mũhuro rĩrĩa maragomanĩte itũũra-inĩ rĩu, amwe ao makiuga atĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu matikoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩa Inua Jamii. Na tũtiramenya nĩkĩ gĩthiĩte na mbere, na nĩcio tũkoragwo twĩhokete. Wĩna gathirĩ kene, wĩna kaũndũ ũrenda kũhingia, rĩu rĩ tũikarĩte ũguo, tũtindaga tũthikĩrĩirie ũũ, tũkera arĩa mena thimũ mũtũrorere thimũ hakuna kitu. Na njuge ndĩrĩ ũmwe wa kũheo mbeca cia akũrũ, ndĩna mĩeri 3 rĩu itahĩtwo mbeca cia akũrũ, ngakĩrigwo nĩkĩ kĩũru. Na nĩ gũkena twakenire mũno nĩgetha na ithuĩ tũgĩteithĩke, tondũ matukũ maitũ rĩu nĩ mathiathiu. Maugĩte mĩhĩnga ĩno yanjĩrĩirie o rĩrĩa manjirie gũtũmĩrwo kĩgĩna kĩu na M-Pesa. Teithagia rĩngĩ na rĩngĩ, nĩ ũrona kamũtu ta kau ũgakĩgũra, tũtirĩ handũ tũrathiĩ, rĩu tũgakĩigua tũgĩkeneire ũhoro ũcio mũno. No ona gũkĩrĩ ũguo, thĩna mũnene wa ũnyui wa njohi itũũra-inĩ rĩrĩ maugĩte nĩ ũkoretwo ũrĩ mũigua mũnene. Nĩ tũgiĩte mũno mũno mũno, tondũ nginya ciana citũ nĩ iratũhũra. Cianyua wamũnengere irio kwanja aracoka akagĩra iria ithaburia agaita ciothe. Mwana ũcio ndekwenda gũkuona. Rĩu tũkinyĩtire hau rĩ, ithuĩ tũtikinyĩte rĩu matũrage. Niĩ njohi nĩ ndahinyĩrĩria ihingwo ona kabe kanyuo kũnene, na njohi ĩno ĩ matũra ti njega, ĩno ĩ matũra. Mũtarani Regina Wanderi akiuga atĩ ciikaro ici nĩ cikoragwo cirĩ na ũteithio mũnene kũrĩ akũrũ kũmateithia kwĩitũrũra mathĩna marĩa maragerera. Rĩrĩa tuma nao gũkũ nĩgetha makĩaria maũndũ marĩa marathiĩ through, tondũ makoragwo mathiĩte through maũndũ maingĩ mũno. Angĩ nĩwaigua nĩ makũnyitwo kĩa hinya, kũhũrwo nĩ ciana ciao nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩa ĩnyuagwo gũkũ mwena ũyũ wa Kamunyũ, na ciana ciao gũkorwo cina mathĩna maingĩ mũno. Angĩ nĩ mathomire matirĩ mawĩra. Augĩte itanya rĩake nĩ kwambĩka ceceni ya gũbundithia akũrũ kothi cia gũtuma nĩguo kũmateithĩrĩria kũhũrana na thĩna wa meciria. Na korwo kuonekana handũ akũrũ mangĩkorwo no mokage gũthomithĩrio ho kana kwaragĩrio, arĩa mangĩhota gũka magatuma arĩa matakũrĩte nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria dementia, kũriganĩrwo na maũndũ ta macio, magoka magatuma, magoka makaina tũrwĩmbo tũrĩa twa tene ta rĩu tũina nao makenaga mũno. Ngiribotera ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kamunyũ B Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa maobitha ũtuĩria kaunti-inĩ ĩyo nĩ mahetwo ndukũ 7 na igoti kũrĩkia ũthuthuria wao wa ekwĩrwo 11 a wĩici wa mahiũ. Mũcirithania wa igoti rĩa Kĩrũgũya Martha Mũtukũ athanĩte ekwĩrwo acio mahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya nĩguo ũthuthuria ũgomane. Ekwĩrwo acio maikirio ngono mũthenya wa kiumia marĩ kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga, Embu, Nyĩrĩ oro ũndũ ũmwe na Murang'a kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wĩici. Ekwĩrwo acio magacokio igoti-inĩ tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ wa 9. Your Honor, the suspects were arrested on the 30th and 31st this month in Wang'uru, Mwea Sub-County, Agio, Embu, and Mukiduri, Your Honor. That the suspects were arrested after outcry of members of the public made several reports in different parts of the county. I believe that the suspects, Your Honor, are linked to several itũra-inĩ rĩa Kanduma kũrĩa Ndũndũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Bahati nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya gũtambĩrio hinya wa thitima nĩ thirikari nene. Moigĩte makoretwo nduma-inĩ kwa ihinda inene, rĩu makiuga ona ikĩro cia ũgitĩri nĩ ikũgacĩra gĩcigo-inĩ kĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Robert Wamaina aratũmenyithia. Aikari a itũra rĩa Kanduma Bahati gũkũ Naikuru matinda makĩrorera rori igĩita ikĩngĩ cia gũtambia thitima, makiuga thitima ici itũire ihũthĩkaga nĩ ateti kũmatha kura na magacoka kũriganĩrwo nĩ itũra rĩrĩ. Ndeto ĩrĩa rĩu ĩkinyĩte mũthia. Ũmũthĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa mũrembo na kazi. Nĩ gĩkeno kĩnene kũgĩa thitima mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ hakika nĩ tũkũgĩa na maũndũ maingĩ tũgĩa na indo ya kũhingia. Nĩkorwo nĩ njĩkaga electrical installation, no nguona kĩbaro nĩ gwĩkĩrĩra aikari a gũkũ gwitũ kĩa Munyeki B kĩona no nĩ gũcreate mawĩra maingĩ na no tũkũiga mawĩra ma thitima. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ thitima nĩ tũkũgwatia, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkĩte ũkarĩria mũmbunge witũ na agatũiguĩra tha na agatũrehera thitima. Tumekuwa tukiitishwa pesa mingi tuwekewe stima, lakini leo ni furaha na tunajua ni muda mfupi tutaanza biashara zetu. Nimekuwa nikitarajia kulisha kuku na kufanya mambo mengi na stima, na naona sasa maisha yangu itabadilika. Tutaanza kulisha kuku, tupige maji. Mũingĩ ũyũ ũkiuga kuma kũrĩ ũhagũku wa ũgitĩri, kũhagũka gwa biacara irabatara thitima na ũrĩmi nĩ mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩmagũmĩra. Ndeto ĩrĩa rĩu marĩ na mwĩhoko nĩ gũkinya mũthia. Ta rĩu niĩ rĩ ndĩna wathe wa kũgũrũ, koguo ndumaga na kũgũrũ kũmwe, koguo rĩ nĩngenete tondũ ngwĩkĩra mota na rĩu nĩrĩgũcoka gũtuma na thitima, ndigũcoka kũnoga rĩngĩ, ngatuma nguo, koguo nĩnjoketie ngatho niĩ hakwa nĩ tondũ wa gũtũrehera thitima. Wa marĩtwa makwa njĩtagwo Joramu Njũgũna Karia Kega. Thitima ĩno nĩ gũtũhingũrĩra mawĩra tondũ gũkũ nginya welding gũtirĩ, tũticinagĩra indo na thitima, tũtũmagĩra sora makĩria mũno na angĩ matirĩ na ũhoro ũcio wa sora, gũcanji thimũ, kũhingũra kĩndũ ta saruni andũ magacinwo njuĩrĩ, otherwise mawĩra nĩ mekũhingũka. Imekuwa shida kuchaji simu, tumekuwa tukisumbuka. Wale tuna wakulima, kama hatuwezi tukulisha ng'ombe zetu, hatuwezi tukakata nyasi sababu hatuna stima, lakini sasa stima ikikuja mambo itakuwa rahisi sana. Nĩ tabarĩra ĩkinyanĩirio nĩ thirikari nene kũgerera mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati nĩwe Irene Njoki. Thitima bado nĩ ĩkũrehe ũhoro wa security, tũkuona mũrika mwizi na nĩtũrakĩmũhoya gĩtwĩkĩre mũrika mwizi ta ũrĩa ĩkĩrĩte kũrĩa Gabati na kũrĩa kũngĩ, tondũ thitima nĩ yagĩkinya. Kaingĩ nĩtugaga twĩkĩrwo mũrika mwizi gwatuĩka gũtirĩ na thitima. Toguo wiki rĩu hatirĩ cyber tũthiaga haraihu, cyber nĩ ĩkũgĩa tondũ kwĩna thitima rĩu, wifi ĩ hakuhĩ rĩu no kũgũithia wifi na thitima tũthiĩ na mbere na maendeleo magĩe. Koguo nĩtwacokia ngatho tondũ thitima nĩyo maendeleo mothe. Kwa njĩtagwo Paul Kuria Mũcoki, nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa mũnene witũ gũtũrehera thitima gũkũ itũra rĩa gwitũ, tondũ thaa ici no thiĩ njoe nyundo ngĩthiĩ ngarute sora yakwa. Mbura ĩrauraga ngaga mwaki kwa nyũmba, no rĩu Ngai nĩatũteithia tondũ mheshimiwa witũ nĩatũririkana. Na ũndũ ũngĩ ingiuga no twere tũririkanwo barabara ĩho ĩ haha ya neighborhood twĩkĩrĩrwo tawa nĩ mheshimiwa witũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũra-inĩ rĩa Kanduma Ndũndũri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS